Good morning, good afternoon, good evening, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi Muigai na tũgakena mũno tũkaiga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũshare ng'ano citũ, gũ subscribe ona ningĩ kũ like na kwandĩka comment. Endelea gwĩka ũguo na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Karibuni sana. Ngĩũka kũ welcome mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ, koguo nĩgetha atũrehere rũgano rũrĩa ndiendaga kũhutia, atũrehere rũgano rũrĩa okire naruo. Na nĩnjũĩ nĩ rũgano rũi rũgũtara mũndũ wĩ hau, mwanake wĩ hau, mũirĩtu wĩ hau, mũnini, ona ningĩ aciari. Karibuni sana. Jane, Nĩyo. karibu sana. Asante. Gũka Ũmĩrĩria Show. Asante. Wĩci ũigua ũrĩ mũnyite ũgeni. Thank you. Ndĩrenda wĩke introduction, ũgeithie andũ a Ũmĩrĩria Show, ũmere marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumire. Okay. Yes, rora kamera ĩrĩa. Ndĩrenda kũmũgeithia inyuothe eroreri a Ũmĩrĩria Show thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Marĩtwa njĩtagwo Jane Mũthoni wa Warũĩ. Nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ nĩkuo njiarĩtwo. Ndĩ mwana wa mũgwanja. Jane wega wĩ wa Nyĩrĩ. Niĩ ndiũĩ mĩena ĩyo, ndirĩ ndathiĩ mĩena ĩyo. Okay. I think thiĩte once. No ũngĩnjũria ũhoro wa Naikuru na kũu ũguo Naivasha na kũu Girigiri. Nĩkuo ũĩ. Aha, nĩ gatũra getagwo atĩa? Njiarĩirwo Mũkũrwe-inĩ, Nyeri County Mũkũrwe-inĩ, Okay. gatũra getagwo Gathoko. Mũkũrwe-inĩ njugaga ĩ Mũrang'a. Aca nĩ kũrĩ Nĩ Nyĩrĩ? Kũrĩ Mũkũrwe-inĩ wa Mũrang'a Okay. na wa Nyĩrĩ. Okay. Nĩ wathomire atĩa hĩndĩ ĩyo? Ndathomire o wega ta ciana iria ingĩ kuma class 1 nginya class 8. Okay. Cukuru ĩtagwo Gatũra Primary School. Okay. Warĩkia nĩ ũgũthiĩ na mbere? Aca ndarĩkia ndiahotire gũthiĩ na mbere tondũ ndekorire njiarĩtwo mũciĩ wa ciana inyanya na baba witũ nĩ akuĩte ndĩ mũndũ mũnini, ũguo mami witũ arĩ na nditie agĩtũrera na twekire class 8 na my brother ũrĩa mũkũrũ. Okay. Rĩu mami witũ akĩonerera atware my brother secondary, ũguo niĩ ndiahotire gũthiĩ na mbere. Okay. Of which no wega. Andũ a tene ngwĩciria marĩ arathime na twana. Ĩĩ nĩguo. Yes. Wakĩrĩkia gũthoma mũtũrĩre waikarire atĩa? Nĩ ũgũthiĩ hihi kothi kana waikarire atĩa? Ndiathire kothi no nĩndathire kwa my cousin ũngĩ nĩ mwarimũ Kinangop. Okay. North Kinangop na ngĩikara kuo ihinda ta rĩa mĩaka ĩrĩ ũguo, ngĩcoka ngĩcoka na mũciĩ. Okay. Rĩu wacoka kũrĩma ĩ, ndĩrenda ũthiĩ ũtũtwarithĩtie rũgano rwaku rwa Ndinacoka mũtũrĩre. kũrĩma, ndacokete gũcera nĩgetha njoke thiĩ tũgaikare nake tondũ arĩ na mũbango mwega nĩendaga kũndwara course. Wow. No ndacoka December ndiahotire gũcoka gwake nĩguo ndakĩhenirio na ngĩkĩhika. Okay. Kĩona kanda hau na mũkĩiguana. Okay, mũtũrĩre wa kĩhiko ũgũikara atĩa? Mũtũrĩre wa kĩhiko ndwarĩ mũru tondũ ndahikĩte ndĩ mũndũ mũnini mũno, ndarĩ ona ndiakinyĩtie 17 years. Na ndathiĩ nĩndanyitirwo wega nĩ kanda ĩyo yahikĩtie na akĩndwara na akĩ introduce kũrĩ aciari ake na mũtũrĩre wa kĩhiko ũgĩthiĩ wega o nginya kũndũ twakĩrathimirwo na ciana ithatũ. Okay. Na mwana wa mbere etagwo Joseph Gĩthĩnji, ga kerĩ getagwo Naftali Warũĩ nĩko ndatuĩte baba witũ, no thaa ici nĩ marehemu. Okay, sorry, sorry. Thank you. Na ga gatatũ getagwo Peter Mutahi, kau nako ndatuĩte brother ya mũthuri na onako no marehemu thaa ici. Alright, tũgũkinya hau tũkĩmenya ũrĩa gwathire. Alright, marriage yahanaga atĩa? Marriage Kana ndĩarĩ are you still in marriage? Ndaumire. Ndĩarĩ njũru hĩndĩ ĩyo twaikaranagia nake tondũ nginya nĩ hakinyire handũ tũgĩũka Kĩbĩra. In fact ahiki andwarire Rũmũruti na tũtiaikarire mũno, tũkĩrĩmarĩma nyanya hanini ũguo na gũtiarĩ kũru. Nĩguo twacokire tũgĩthamĩra gũkũ mwena wa Kĩbĩra line saba. Okay. Kũrĩa aciari magũrĩte mburoti ona rĩu ĩkĩrĩ oho ngwĩciria. Na tũkĩheo nyũmba ya biacara na tũkĩanjia biacara twĩna mũthuri Na ĩgĩũka wega biũ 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 biũ. Hau hau tiho gũgĩciara mwana wa mbere ũyũ Joseph Gĩthĩnji. Yes. Gũikaranga ndigwo Ngai agũkĩndathima na wa kerĩ na tena wa gatatũ. Ĩĩ na tũgĩikara o wega ndikuga kwarĩ kũru. Ona twekaga maũndũ hamwe na biacara nĩ twarutaga hamwe na nĩ twekaga miradi tũrĩ kĩndũ kĩmwe. No thĩna nĩ wambirie baba wao agĩkua, hĩndĩ ĩyo baba wao nĩ makoretwo me Girigiri kũrĩa makĩte na nĩkuo maikaraga na mamu wao. Baba wao agĩkua na akua mũthuri ũrĩa wahikĩtie nĩwe warĩ mũnini kwao. Okay. Na Agĩkũyũ nĩ maminĩte mũndũ ũrĩa mũnini nĩwe wagĩrĩirwo gũikara na Mamu wao. Na mamu wao. Rĩu nĩ ndagĩtuĩkire niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ gũikara na mamu wao Girigiri. Ndathiĩ ndaikara kũu Girigiri nĩguo maũndũ macenjirie. Mũthuri warĩ mwega akĩanjia kũhikania. Aya. Ahikania arehe gũkũ kana? Ĩhĩ, ndakĩigua tondũ ndiathire na Jose, ndiathire nake. Marĩ cukuru mathomagĩra Kĩbĩra, cukuru ĩtagwo Ushirika. Okay. Mena gaka gagwĩtwo Naftali. Koguo mũtigire taũni? Ndamũtiga taũni. Okay. Obici kwarĩ na kũiguithania. Oh. Tondũ twakĩrĩ na biacara na nĩ ciekaga wega. Na Girigiri nĩ kũndũ kwaraga mũno. Koguo tũtingĩatigire biacara tũtuĩke twathiĩ gũikara ithuerĩ kũu. Na no tũrakĩbatara maũndũ ma gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Ndona. Rĩu ndagĩthiĩ na kũrĩa nĩrĩo mũthuri acenjirie. Ngaigua nĩ ahikania ũguo ũguo. Na hagĩkinya handũ nĩ ainũkaga, nginya kũinũka kũu agĩtiga kũinũka. Maũndũ magĩthiĩ mathũkĩte biũ biũ biũ. Gũgĩkinya handũ nginya ndarainũka, ũteithio ndaratũma. No niĩ nĩ ndakirĩrĩirie tondũ nĩ ndagĩthiaga na mbere na ciĩbarũa. Na kĩrĩa gĩatũmire nyume kĩhiko-inĩ nĩ hĩndĩ okire na mũtumia rĩu kũu Girigiri. Na ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria. Hau nĩho ndaumire kĩhiko-inĩ na ndauma ndaumire ngĩthiĩ na kaboi gaka gakwa kanini. Okay. Katũgũkĩrĩra tene atĩa Jane? Rĩu ndathiĩ rĩ, ndamũtiga we na hĩndĩ ĩno ũraigua nĩ arahikahikania rĩ, we nĩ ũrateng'era kũrora nĩkĩ ndĩraigua atĩ gũkũ nĩ kũrahikania? No ndĩrageria. Ona gũteng'era ndingĩateng'erire tondũ ndikĩrĩ nginya mbeca cia gũgĩteng'era. Na no ndĩrakĩgeria ũrĩa gũkwagĩrĩra, no ndĩrathiĩ ngakĩ approach mother in law. Okay. Na maũndũ matiagĩrĩire. Na ngĩona handũ ha ũndũ ũyũ ũkarehe nginya gĩkuũ kana maũndũ matarĩ mega rĩ, ngĩbanga kuma. Na kĩrĩa gĩatũmire nyume nĩ hĩndĩ ĩyo arehire mũtumia kũu Girigiri. Oka rĩu kũ introduce mũtumia ũngĩ. Okay. Noka rĩarĩ ihinda iritũ. Nĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Na niĩ oka nake rĩ, nĩ aikarangire na ngĩona mũtwara kwa nyina. Niĩ nĩ twakĩte, ndarĩ na nyũmba ndakĩirwo. Okay. Na rĩu hau nĩho ndakĩonire biũ. Ĩno nĩ official mũtumia nĩ tondũ nĩ agĩtĩkĩrwo nginya kũrĩa. No ndiaumire o hĩndĩ ĩyo, bado nĩ ndomĩrĩirie. Koguo ndekwamba akũrehere we agũtwara kwĩ mamu wao? Ĩĩ, no nĩ nja ĩmwe. Aya. Nĩ kũndũ mwatua kuma nyũmba yakwa yabicĩte mũrango na kũrĩa na mamu wao rĩu nĩ tũrarorana ũguo. Rĩu ndatua kuma nĩ ndĩramona. We nĩ wĩihũririe, wĩihũrĩrie what is going on? Ndakĩrĩtwo. Ndagĩũkira na akĩnjĩra rĩu gwaikara ũguo. No rĩu gũgũthiĩ agĩthiĩ. Ndĩrenda post tũthiĩ twarĩtie. Na niĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona tarĩ niĩ ngũthiĩ tondũ nĩ nyũmĩrĩirie mũno. Ngĩmwĩra we nĩwe wahikĩtie ndĩ mũndũ mũnini biũ na ũkĩgiria maũndũ marĩa ndabatiĩ gwĩka njĩke. Yes. Na rĩu nĩ hakinya handũ haha nĩho hakinya na ona ũkĩhikanagia rĩ, ndũrakĩhota gwĩka atĩ majukumu ma atumia erĩ, koguo niĩ nĩ niĩ ndĩrateseka. Na ngĩihũrĩria na ngoro nĩ ngũthiĩ ona ndiamwĩrire thaa icio. Na nginya ona magĩthiĩ ngĩmaumagaria marĩ o erĩ. Na ndaikaikara hanini rĩ, nĩ hakiri ciakwa nĩ cianjĩrire kũu ndigũikara. Ũrĩa ũngiuga ũndũ na hakiri ndĩraikara gũkũ. Alafu tena rĩ, nĩ ũrona maica marĩa ũraikara. Nĩ maica mangĩ horrible. Matiarĩ mega tondũ korwo nĩ akĩhotaga nĩ anjige wega rĩ, na ũrĩa nake akĩmũige wega ona maikare ũrĩa magũikara rĩ, kũmwĩra nĩ tũthonge ningĩomĩrĩirie. Nĩ ndagĩikaikara nĩguo ndoire magũrũ ngĩthiĩ ngĩũka nginya gũkũ Nairobi, ngiuma Gĩrigiri. Na ndoka ngĩaria na kĩmwana gĩkĩ rĩu first born. Ngĩmwĩra niĩ hau maũndũ makinya ĩ, niĩ nĩ ndĩrona nĩ ngũthiĩ. Tondũ onake nĩ akĩonaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ na Naftali na rĩu Peter. Akĩnjĩra cia mamu, amba ũthiĩ na Peter ĩtiga Naftali. Na tondũ kũrĩa ndathiaga ndioĩ rĩ, nĩguo ndekire. Rĩu ndirikanaga ndokire Kĩbĩra na twaria na Jose ngĩcoka na Girigiri, ndiararire. Ona mũthuri no twaririe na ndimuonie ta ndĩna ũru. Ndacoka na Girigiri. Ĩyo na ngũcokia handũ hangĩ Jane rĩ. Hĩndĩ ĩno ũrahikia mũhiki ũyũ gũkũ Nairobi rĩ, thĩ ndaraikara na mwana waku ũrĩa mũkũrũ. Arehire mũhiki gũkũ. Ere mwana ũyũ nũ? Na gũkĩmwĩra nĩ nyina. Na aramũrehe nyũmba, nyũmba ĩyo twaikaraga twahetwo nĩ baba wao. Ũyũ ndiye mamako? Late father, baba wao the late. Ndona. Ere mwana ũyũ nĩ mamu wao. No mwana nĩ oĩ nyina. Aya. Rĩu nĩ ndacoka na kũrĩa Girigiri rĩ, no kwĩbanga ndebangire. Na he mũtumia wandeithirie mũno, ũrĩa watũmire ngauma Girigiri thiĩ Eldoret. Ona andũ nĩ marigagwo ndathire atĩa na kũu. Na nĩ amenyaga thĩna ũrĩa ndĩragerera. Twathomaga nake kanitha, ndarĩ mfuasi wa KAG. Rĩu nĩ ahũrĩire sister yake waikaraga Eldoret na agĩkĩmwĩra thĩna wakwa. Na niĩ mũtumia ũcio agĩtĩkĩra thiĩ gwake, na ũguo nĩguo ndathire. Rĩu ngĩthiĩ ngiuma ngĩthiĩ na Peter rĩu gaka kanini. Ndona. Ndathiĩ ngĩthiĩ ndathire ngĩandĩkwo nĩ mũtumia ũcio ndaikaraga nake ta house girl ũguo na mwana wakwa na akĩnyita wega. Na tũgĩikara wega ihinda inene. No ndaikara rĩ, niĩ nĩ ndonire mbeca tondũ nĩ andĩhaga. Ndona mbeca rĩu nĩ ndanjirie biacara. No ciarĩ mũtumia mwega, aragwĩtĩkĩra nginya na mwana. Arĩ mũtumia mwega. So good. Ona ũmũthĩ ũyũ no mwega. Twaragia. Na ndanjia biacara Ngai akĩndathima. Biũ biũ biũ. Na akĩhe kibali ngĩtĩkĩrĩka nginya wĩra ũrĩa ndarutaga. No ndĩ o kũu rĩ, rĩu rĩrĩa amenyire nĩ ndauma rĩ, ciana ciakwa nĩ ciagereire ruo. Ũguo ndĩna kũu niĩ nĩ niĩ ndatũmaga kila kitu. Mwana akanjĩra nĩ matirĩte, ngatũma. Na Kĩbĩra hĩndĩ ĩyo maĩ nĩ kũgũra twagũraga, ndiũĩ kana nginya thaa ici nĩguo kũrĩ. Rĩu niĩ ndatũmaga kila kitu, ti nguo ti kĩ ti kĩ. Na makĩgerera ihinda iritũ mũno mũno. Na niĩ rĩmwe nginya arimũ nĩ mahũra, nĩ ndamahũragĩra na tũgakĩaranĩria nao. Na ngamenya to kwega. Of which wĩ mũciari rĩ, thamiri yaku no ĩgũkwĩra to kwega. Na nĩguo rĩu ndoire ikinya, ngĩbanga nĩ ngũgĩra Naftali. Tondũ ũyũ mũnene obvious nĩ aregete, akauga we ndangĩbuata. Na ndirikanaga kwarĩ holiday, na nĩ mainũkĩte Girigiri na baba wao na mũtumia ũrĩa ahikĩtie. So nĩ ndaumire Eldoret, ngĩcuka Girigiri, ngĩthiĩ kũgĩra Naftali. Ndirikanaga mũthuri ũcio wahikĩtie anyonire akĩenda nginya kũndema na banga, aumire na banga. Aya, arenda atĩa? Akĩenda kũndema na banga. Na mamu wao nĩ reactire na ihenya mũno, akĩmũgiria. Na ndirikanaga nĩ anyumagaririe ũguo, na akĩnginyia handũ rũriĩ-inĩ akĩnjĩra, kũrĩ ciugo anjĩrire akĩnjĩra no niĩ ndiarĩ na bata, ndiarĩ na ũru nawe, na ona rĩu ndirĩ na ũru nawe. Thiĩ na Ngai agũtongorie, na akũrathime. Na ũguo nĩguo ndathire na mwana wakwa. Rĩu ndoya mwana rĩ, ndiacokire na Eldoret, ndambire gũthiĩ na mũciĩ. Okay. Ndathiĩ na mũciĩ rĩ, kwarĩ na kĩrĩa sister yakwa nĩ mokaga na mũthuri wake mũciĩ. Rĩu moka ĩ, tũkĩanjia kwaria ũguo mũthuri wake akiuga atĩrĩrĩ, ai, niĩ ndirona arĩ wega ĩ, Muthoni athiĩ aikare na ciana ici cierĩ na kũrĩa, na nĩ mũĩ rũgano rwa na kũu Eldoret ũrĩa rũkoragwo rũhana thaa ingĩ. Rĩu nĩguo akĩrire sister yakwa atĩrĩrĩ, we rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩka ũteithie mwarĩ wa nyũkwa ĩ, ĩ to ũmũrerere to ũmuoere mwana ũmwe. Onokorwo tũtirĩ na tũtiikarĩte wega ũguo gĩa kũrĩa gĩtirĩaga, gĩtiriagaga. Tũkĩiguithania rĩu Naftali nĩ gathiĩ. Na ndingĩririkana karĩ class kĩ, no nĩ athomire nginya class 8. Okay. Agĩthoma wega na akĩgimarwo wega tondũ agimarĩire kanitha-inĩ. Na rĩu ũyũ nake rĩ, Jose rĩ, nake nĩ ndaigua na kũrĩa ndamũtigire Kĩbĩra rĩ, ndarathiĩ wega. Okay. Ndĩrahũrĩrwo nginya thimũ ngerwo ũrĩa aragĩka ũguo ũguo. Na ndathire na ngĩmũthaitha nake. Hĩndĩ ĩyo aigana atĩa Jose? Arĩ form 3. Oh, nĩ mwanake mũnene. Arĩ o mũnene. Na ngĩaria nake, na hĩndĩ ĩyo nake ũyũ mũthuri wa my sister nake nĩ arĩ na mũrigo mũno akĩnjĩraga, ona kũu ũratigire ũcio onokorwo nĩ kũregera rĩ, menya ũrĩa ũgwĩka ũikare na ciana ciaku. Yeah. Tondũ angĩkorwo baba wao nĩ akĩhikanirie rĩ, na maũndũ mothe nĩwe wĩkaga rĩ, aragĩikara kũu na baida ĩrĩkũ? Menya ũrĩa ũkwaria nake. Yaani ona kũrĩa kwa Jose nĩ ũratũma mbia? Kũu ithe arĩ? Ĩĩ, nĩ niĩ ndatũmaga. Nginya nguo, nginya kĩ. Gĩko arĩ na mbia atĩa? Ti mbia, ndikuga nĩ mbia, no Ngai nĩ aheaga. Agakwĩra tũma? Jose nĩwe ũkũhũrĩra kana rĩngĩ ngahũrĩrwo cukuru thimũ ngagĩtũma ũguo. Na rĩngĩ akahoya thimũ ya mũndũ, ndakĩrĩ na thimũ hĩndĩ ĩyo. Na tondũ nĩndakĩũĩkaine hau tondũ nĩndakĩrutaga biacara hau rĩ, rĩngĩ nĩ ũkuona mũtumia fulani ahoywo thimũ nĩ Jose. Na nĩ tondũ nĩngwenda gũtĩtĩrithia kana ũguo ndĩrerwo nĩ mwana ũyũ nĩ maĩ, ngakĩhũra thimũ baadaye akanjĩra ĩ ũguo nĩguo gũthiĩ gũthiaga. Kuo mwana ndarahenania. Ndarahenania. Na magakĩnjĩra okorwo wĩna ũhoti rĩ, oya mwana waku. So ndagĩthire agĩkĩaria na Jose, no nĩambĩte kũrega na agĩtĩkĩra. Akĩnjĩra ona niĩ no nyende gũthiĩ gũthomera kũ? Na kũu rĩ. Na kũu Mũrang'a. Na nĩ aregire Eldoret, akiuga nĩ ngwenda gũthiĩ gũikara na Naftali, na noguo ndagĩkire. Agĩthiĩ agĩkwo interview na akĩhĩtũka wega biũ. Na makĩmuoya. Rĩu makĩanjia gũthoma cukuru ĩmwe high school na Naftali. Okay. Magĩthoma wega nginya rĩu Jose akĩingĩra form 4. Akĩingĩra form 3. Na Naftali nake form 1. Auma form 3 Jose? Ĩĩ. Kana nĩ form 2? Acokirio form 3. Oh, athiĩ Mũrang'a? Ĩĩ. Okay. Erirwo acokio form 3. Okay. Na Naftali nake rĩu akĩrĩ kĩ? Tondũ okire tamu ĩ gatagatĩ Jose, mweri wa 9. Nake Naftali ndakĩrĩ form 1. Na magĩthoma mwaka ũcio wega mena Naftali. Na matigũgĩikara o nyũmba ĩmwe. Yes. No mathomete o ũguo. Rĩu mena cũcũ wao? Mena auntie, sister yakwa. Though nĩ marehemu thaa ici. Na Ngai amũige wega. Koguo ndwarĩ mũndũ mwega biũ tu. Nĩaikaraga na ciana nginya ciene citarĩ ciake. Ũguo ona mũthuri wake arĩ o mwega, ona thaa ici arĩ oho. So rĩu magĩthoma na thĩna wokire rĩu Jose aingĩra form 4 na Naftali akĩingĩra form 2. Na niĩ nĩ thimũ ngũhũrĩrwo ndĩna kũrĩa kĩrĩa Eldoret. Ndahũrĩrwo thimũ nĩguo nderirwo thiĩ mũciĩ na ihenya, kwĩna gathĩna. Na hĩndĩ ĩyo ngũhũrĩrwo nĩ my brother, he my brother ũikaraga gũkũ. Na kumbe nĩ ahũrĩirwo na athiĩ na gĩcagi. Okay. Nĩwe ũkũhũrĩra akĩnjĩra kwĩna gathĩna kaumĩra mũciĩ haraka. Niĩ ndingĩagĩciririe nĩkĩ, tondũ ndakoretwo thiĩte mũciĩ. Kwĩ holiday ya August na tũkonana nao na kĩrĩa gĩothe manjĩtĩtie ngamatwarĩra. Ndirikanaga ona Naftali ona kĩratũ gĩake kĩarĩ o kĩerũ ndahũthĩrĩte. Rĩu ndathiĩ my brother kwanza ndamũkorire gũkũ akĩnjĩra ũgerere ya Nairobi tũkũinũka nawe. Okay. Ngĩkĩgera gũkũ ya Nairobi na kwarĩ ũtukũ. Twoka akĩnjĩra aca tũtirarara tũgũthiĩ tũtirathiĩ na mũciĩ. Niĩ hakiri ikanjũria kana nĩ mami tondũ nĩ akoragwo na cukari kana pressure. Mwana nĩ ndĩrona harĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Matirakwĩra. Matiranjĩra. Rĩu akĩnjĩra tũrathiĩ na Mũrang'a. Ngĩrigwo kana nĩ sister yakwa kana nĩkĩ. Rĩu twathiĩ githĩ tiguo ndagĩkorire Naftali atĩ nĩ areitire. Aha, kaboi gaka gabuatĩte ũrĩa Jose. Rĩu gaka karĩ form 2. Ndona. Rĩu tondũ maikaraga na Jose rĩ, Jose nĩwe wathire gwĩtana ngiuga mwana nĩ eita. Na thigari rĩrĩa ciokire kuoya mwĩrĩ rĩ, Eitĩra kiumbu kĩrĩa maikaraga gwa sister yaku kana Jose maikaraga kũ? Gwa sister yakwa rĩ nyũmba ĩrĩa Nyũmba ya mwanake. Ĩĩ. Na mwĩrĩ ũgĩkĩgĩrwo. Niĩ nĩ nda-insistaga mwana ũyũ ekwo kĩrĩa postmortem. Yeah. Gũkagĩa andũ makũni advice ndagekwo tondũ mwana nĩ akuire. Na niĩ ngamoria ciũria nyingĩ hau. Mwana Ona nũ ũtekagwo postmortem. Yeah. Mwana ndarakĩrĩ na thĩna. Kĩmenya gũkararĩ na thĩna wa meciria kana. Nĩ tũraragia nake na thimũ. Ciana nĩ cirarĩaga o wega. Nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩ ũramũtwarĩrĩirie kwĩita? Ngĩhana ta ndĩ mwena wakwa ndĩ wiki na ngĩgĩtĩkania nao mwana ndageke atĩa ndagekwo postmortem. No nĩ twathire gũgĩtuĩka no nginya thiĩ ndĩĩte gwa kĩrĩa metagwo atĩa nĩgetha heo marũa ma gũthika mwana nĩguo atĩ njĩtĩkĩre nĩ ndetĩkĩra mwana ndagwĩkwo postmortem. Ngĩgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩ niĩ ngoro yakwa ndĩraiganĩra no ndĩrathiĩ ndĩ shingo upande tondũ nginya baba wao hĩndĩ ĩyo nĩ okire na akiuga okorwo mwana nĩ kwĩita ĩ reke tũiganĩre nĩ kwĩita ĩ na tũmũthike. Onake ndarona bata. Nake ndarona bata. Nĩ ta ũrĩa kĩũndũ gĩũkaga mũkahigwo maitho inyuothe. Na tũgĩthika mwana kwanza ona twamũthikire rĩu kwao Girigiri. Kwa mũthuri. Kwa mũthuri. Mũtwarire Girigiri. Na ũhoro ũgĩgĩthira na niĩ ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ na ngĩra sister yakwa angĩkorwo ũyũ nĩ eita rĩ ndĩrahobia ona ũyũ rĩu Jose. Yeah. Na niĩ nĩngwenda gũthiĩ nake. Rĩu makĩnjĩra ũyũ Nĩ nĩ warenda gũtuĩria kũrarĩ na thĩna. Hihi kũrĩ na thĩna ũrendereaga mũciĩ ũyũ? Nĩ ndatuĩria. Nĩ ndatuĩria tondũ ona nyũmba ĩrĩa rĩu maikaraga twathiĩ kũrora rĩ twakorire ona capa ĩrĩa marĩte marugĩirwo chapo. Na ndengũ na tata aunty yao nĩ athĩnjĩte nyama. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ ciana ici ti kũhũta kana nĩ gũgĩtuĩke atĩ nĩ kũhũta kana gwĩcokia kana kĩ maikarĩte maica mega tondũ niĩ naniĩ nĩ ndagĩkaga atĩa nĩ ndagĩtũmaga ũteithio biũ biũ biũ. Rĩu twakĩmũthika ngiuga niĩ nĩngũcoka na nĩngũthiĩ na Jose na kũrĩa njikare na Jose akĩrega akiuga rĩu ũgũthiĩ naniĩ ndĩ form 4. Reke ndĩkie form Ningĩ 4. ũhamie cukuru. Ĩĩ. Ndĩkie form njĩke form 4 ndeka form 4 nĩ ngoka. Twathikire Naftali mweri wa 9. Na niĩ ngĩcoka Eldoret. Nĩ mwaka ũrĩkũ? 2018. Okay. Ngĩcoka Eldoret. Na ũyũ agĩkĩrĩkia kĩgeranio no atarĩkĩtie ndarĩ kũu niĩ kĩgeranio ĩkaga ndĩ kũu njetereire arĩkie nĩgetha njĩke atĩa Mũke mũthiĩ nake. Tũthiĩ nake. Na akĩrĩkia kĩgeranio na ngĩmuoya na tũgĩthiĩ nake. Twathiĩ nake na kũrĩa nĩwona niĩ rĩu hakiri ciakwa ndathiĩ njũĩ Naftali nĩwe weitire. Yeah. Of which ndiona ciũria nyingĩ gwathire ũguo nĩkĩ. Ndiamenyete gĩtũmi rĩu ngĩmũgĩra tũgĩthiĩ nake na kũrĩa. Twathiĩ nake na kũrĩa December ya 2018, rĩu ndĩraikara niĩ na Jose na Peter. Ngĩmwĩra handũ ha ũikare ũguo ndĩrenda ũthiĩ wĩrute kompiuta, ũthome kompiuta na wĩke atĩa, handũ ha ũikarage mũciĩ ũguo. Na ngĩkĩmũrĩhĩra na agĩthiĩ agĩthoma ũguo. Rĩu ngĩcoka ngĩmũria kamũira kĩgeranio kiumĩte rĩ, nĩ kaũndũ kangĩ karĩkũ ũngĩenda gwĩkaga ũguo. Niĩ tondũ ndarĩ na biacara, akĩnjĩra we ndakwamba gwĩka ũndũ ĩ, reke eterere kĩgeranio kiume. Na kĩgeranio nĩ kĩaumire na agĩkorwo nĩ ahĩtũkĩte wega biũ tondũ arĩ na B. Wow, nĩ arĩ mũhĩtũku Arĩ mwana mũhĩtũku. ũcio. Yeah. Hau niĩ ngĩmenya atĩrĩ, ũyũ no nginya aingĩre university. Niĩ ndambirie kũgũra indo. Tondũ ndagũrĩte nginya kompiuta, ngagũra nginya kameko, ngagũra mattress, ũrĩa mũndũ ebangaga kahora kahora. Ndona. No rĩu ũcio nĩ ũndũ ũtakinyanĩire tondũ gũgũthiĩ o ũguo rĩu gaka kanini nako rĩ, nĩ hagĩkinya handũ tũgĩkorobana tu oro ũguo ũrĩa andũ maragia, tũgĩhana nĩ twakorobana. Na nĩ ndamwĩrire niĩ tũtingĩikara tũrĩ anene gũkũ, no nginya ũmenye we wĩ mwana wakwa na niĩ ndĩ mamu wa ndĩ mamu wanyu, na no nginya Wĩnyihie. wĩnyihie tondũ niĩ njũĩ wĩ mwana wakwa na maũndũ marĩa njĩkaga. Ngĩmwĩra no niĩ nginya nĩ maica makwa nĩ ũndũ wanyu nĩgetha mũgeteithia. Na ngĩ demand sorry, ngĩmwĩra no nginya ũnjĩre sorry. Harĩ o kaũndũ gathiĩte akanjarĩria ũru ũguo, ngĩmwĩra no nginya ũnjĩre sorry. Akĩnjĩra ndekũnjĩra. Nĩ hathire ũguo na agĩthiĩ akĩrara nja, nao nĩ acokire agĩcoka na ũndũ ũcio ũkĩhana ta wathira. Tondũ ndĩ o mũciari no ndĩranyiha, No ndana apologize. ndana apologize. No hĩndĩ ĩyo tũraikara nake rĩ, niĩ ndĩrona arĩ na behavior too wild. Tondũ okorwo nĩ TV rĩ, nĩ ndĩrona arenda gwĩkĩra movie ici cia Holly movie. Ona andũ makĩũragana agakena. Aya. Ũguo nĩguo endaga. Na TV gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩonire. Tiga niĩ rĩngĩ thire, ona Peter gatingĩeroreire TV yarĩ yake. TV nĩ yake mũthenya mũgima. Rĩu ũngĩakorire Peter karathaka na ciana nja, we nyũmba ĩ wiki. Na ndarĩ company na mũndũ. Na nĩ ndakiraga ũguo ngamwarĩria. Ũndũ wĩ ta mũciari nĩ ũkuona ũndũ ũyũ ndũrathiĩ kĩ wega. Na tũkĩaria ũguo nĩ anjĩraga we mamu, nĩ ndĩrona ĩno no video, no movie. Hii ni movie tu. Ĩno movie gũtirĩ ũndũ ũngĩhuanĩka ta ũcio, nĩwona? Ngamũria na mbona ũkenagĩrĩra ũguo andũ makĩũragana. Ndirikanaga he movie ĩmwe endete gwĩkĩra ũkona mũndũ nĩ oraga mũndũ, nĩ aruta ngoro arĩa, ũkona anachangiria. Nĩ karĩ horror movies. Hizi ni movie gani hizi? Ĩĩ, icio cia kũragana ũguo na endete mũno nĩ cieroragĩra. Na nĩ gwakinyire handũ rĩu nĩ agwĩta Peter ndĩ harĩa ndarutaga wĩra na magĩthiĩ nake. No mathiĩ matiacokire. Rĩu nĩwona nĩ kaboi gaka gakwa kanini. Kĩhinda gĩkĩ gĩa kuona movie ici rĩ, gĩatekire how long? No movie arona, no movie arona, drama, you know. Eh? Peter nĩ kara complain gatirona Nĩ kara complain no gatiarĩ maũndũ. Thaa ici nĩguo ndĩciragia rĩngĩ nĩ ta kũrĩ kaũndũ amũkũmaga agetigĩra. Okay. Na Peter ndarenda Yes. kũnjĩra so maita maingĩ Peter atindaga na niĩ harĩa ndutagĩra wĩra. Kana okorwo ti harĩ niĩ, ndaruta biacara mathaa wĩra wa bungua rĩ, ngĩcoka na mũciĩ ũguo ngakora Peter tu karathaka na ciana nja, nĩwona? Koguo hihi nĩ kaingatagwo Ũndũ ũrĩa ona niĩ ũtangenagia, tondũ wĩ ta mũciari ndũgũkena, no niĩ ndiagĩtindanagĩra. Tondũ ndaugaga reke ndĩmũhe time thiĩ ngĩmũthoma, arabu ndaugaga rĩu ĩ, ũyũ no kahinda kanini athiĩ a join university, tiguo? Nĩguo. Rĩu nĩ agũka nowe Peter hau ndarutaga wĩra na amwĩte na mathiĩ nake. Na mathiĩ matigũcoka. No koguo harĩ thimũ ndamũgũrĩire ya 19,000 na nĩ hakinyire handũ ndiamenyire kũrĩa atwarire. 19,000. Nawe warĩ mũciari mwega atĩa? Rĩu nĩ arakiuga nĩ arathoma na thimũ. Na niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ mwana agĩthome. Okay. No nĩ akinyire handũ ndiũĩ kana nĩ kwendia endirie kana kũrĩa atwarire ndiũĩ. So ndagĩka ĩno mathiĩ na Peter rĩ, matigũcoka. Na mũndũ ũyũ ndarĩ thimũ. Thimũ nĩ ũkũmũria atwarire kũ thimũ? Augire nĩ kũiywo, anjĩrire nĩ kũiywo yaiyirwo. Thimũ yorĩte o mbere ona atoete Peter. Na nĩ akuoya Peter na mathiĩ. Na mathiĩ nĩ megũkinya handũ ta ha ndagĩka 5 Peter ahũrĩre thimũ. Na ahũrĩra thimũ nĩ kũhoya akũhoya mũtumia. Na anjĩre mam, Jose anasema hatutarudi. Ngĩmũria atĩ hamutarudi mtaenda wapi? Ngĩmwĩra hebu mpe simu. No harĩa ndamũneire. No ndĩciragia nĩ kũrega aregire kuoya thimũ kwaria nani. Na ngĩcoka ngĩhũra thimũ o ndagĩka ĩyo. Mũtumia ũngĩ akĩoya akĩnjĩra nĩmoria watoto wako wapi? Akĩnjĩra hapana, mi wameniomba simu wakupigia na wameenda. Nĩmoria wameenda wapi? Rĩu akĩnjĩra hata mi sijui. Rĩu ngĩrigwo nĩ nakũ ngwanjia kũmetha. Hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo Jose arenda kũherithia na mwana ũrĩkũ ũyũ. Tondũ nĩwona niĩ nĩ akoretwo na rũng'athio nyũmba rwĩho we. No hakiri cianjĩraga rĩngĩ arenda rĩngĩ ta kũmũhitha ũguo rĩngĩ amakie, ndingĩciririe no amwĩke ũndũ mũru. Na rĩu ona mathiĩ matigũcoka. Niĩ nĩ ngũkoma. Reke twambe tũnyitĩrĩre hau Jane nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ gũgũcoka gũikara atĩa, tondũ ndĩrauga atĩrĩ ndĩrona ta megũcoka, ndũĩ kana nĩ megũcoka, ona ndũĩ. No thamiri ciaku ciakwĩraga atĩa hĩndĩ ĩyo? Thamiri ciakwa itiranyonia no athiĩ amũgere ngero hakwa, no niĩ cianyonagia rĩngĩ no athiĩ rĩngĩ amũhithe handũ ũguo rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ ahithaga mũndũ ũgetio mbia ũndũ ta ũcio gũkidnapwo. No citiranjĩra atĩ no gũthiĩ gũkinye rĩu harĩa hacokire hagĩkinya baadaye. Jose nĩ athiĩ na Peter Jane. Rĩu Peter nĩguo akũhoya thimũ na ahũrĩre anjĩre Jose arauga matigũcoka. Na ngĩra Peter amũnengere thimũ. Nyonaga Jose tarĩ kũrega aregire kwaria. Na baadaye ndahũrĩra mũtumia ũcio rĩ, ngĩmwĩra wako wapi hao watoto, akĩnjĩra wameniomba simu tu na wameenda. Ngĩmwĩra amandorere, akĩnjĩra ndaramona. Na nĩguo ndaikarire makĩte ngĩrigwo gũgũthiĩ atĩa tondũ Jose ndarĩ na thimũ. Ona ndamũhũrĩra ndimũnyita. Na mathiĩ matiacokire. Gũgĩkinya niĩ nĩ kũhinga wĩra nginya matacokete. Na hakiri nĩ cianjĩraga atĩrĩrĩ no ũkorwo mokire mathiĩ nyũmba. Rĩu ndahinga wĩra ndathiĩ nyũmba ngĩkora matirĩ kuo na ndiakomire. Na ndokĩra nĩ ndathire thoko ona kwĩhinyĩrĩria kũnene mũno tondũ ndendagia matunda na mboga. Nĩ wathiĩ nĩ gwatuka? Nĩ gwatuka na gwakĩa mũthenya ũyũ ũngĩ? Ĩĩ, na ndathiĩ thoko tene mũno. Aya. Ndokĩra tene mũno na ndathiĩ na ndathiĩ ngĩra mũtumia ũmwe wa thoko ngĩmwĩra niĩ ona ndikomete, akĩnjũria woka tene atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ona ndikomete ndionete toro, akĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra Jose nĩ arathire na marathire na Peter ira na matinacoka. Rĩu akĩanjia kũnjũria na mangĩkorwo mathiĩte kũ? Ngĩmwĩra ndiũĩ tondũ Jose akĩrĩ mũgeni Eldoret, ndoyaine na mũndũ na Peter nake ndarĩ athiĩ akarara nja kana agathiĩ kana ona angĩrĩ kũhũrĩra thimũ tondũ Peter nĩoĩ namba ciakwa. Hĩndĩ ĩyo Peter kaigana atĩa? Karĩ 4, class 4. Ĩĩ. Akĩnjĩra tiga kũmaka reke tweterere, we inũka tweterere. Ũkarora kĩndũ 10 years. Ĩĩ. Eterera tuone kana exactly yarĩ 10 years. Eterera tuone kana nĩ megũcoka. Niĩ ngĩgĩcoka mũciĩ na ngĩthiĩ wĩra-inĩ harĩa ndarutagĩra. Na hakiri no iranjĩra no megũka ũrĩa ndekaga marĩ kuo noguo ndekire. Ndarĩ na ngaci hau wĩra-inĩ, ngĩruga cai na ngĩkĩra thermos. Na ngĩremwo nginya nĩ kũnyua, ngiuma rĩu nja, ngĩremwo nginya nĩ kũbanga wĩra, ngĩikara hau. Ndirikanaga ndonire Jose okĩte rĩu e iki, ndarĩ na Peter. Na ndamwona ndaiguire njuĩrĩ yarũgama na ngĩigua ngoro yahiũka o rĩmwe. Oka wĩra-inĩ? Ĩĩ oka wĩra-inĩ. Okay. Noka akĩndehera guoko angeithie, ngoro ĩkĩrega. Akĩgeria kũnjĩka ũũ ndĩmũgote, ngoro ĩkĩrega. Ngĩmũria akorwo Peter ekũ. Akĩnjĩra hakurudi. Ngĩmũria hakurudi na mũlienda na yeye. Akĩnjĩra niĩ Peter tũratiganĩire nake. Rĩu akĩgweta handũ hetagwo Nyathiru. Ndĩramwĩra oke na niĩ nĩngoka rũcinĩ. Ngĩmũria nawe mwatigana rĩ, ũrathire kũ? Akĩnjĩra aca ndĩrathire kwa mũrata wakwa. Waigua ũrĩa anjĩra? Ndagĩka ta ĩyo akĩingĩra na agĩthiĩ na hau thĩiniĩ. Na ngĩmũbuata ngĩkora anyitĩte thamosi ũũ agĩkĩra cai. Ndamũrora ndamwĩrire kwa nini unakaa muuaji? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩaumire thĩinĩ wa kanua gakwa. Nĩkĩ gĩatũmire Ndiũĩ. ũmwĩre ũguo? Ũcio na nĩ ũndũ ndigagwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ ũguo nĩguo ndamwĩrire. Na akĩinaina mũno na akĩiga thamosi thĩ ona ndanyuire. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra, ngĩkĩanjia kũmũhonjia, akĩnjĩra biũ nĩ maratiganire na Peter. Thamiri yaku yaku nĩwonaga ta angĩũragana? You know, nĩ harĩ na ũndũ nyũmba mwakorobanaga ũkona? Though we nĩ arĩ na tũ behavior tũngĩ tũtarĩ twega ũguo ndĩrakwĩra kwĩrorera movie na gũikara akĩmũhũraga. Nĩ amũhũraga. Na Peter ona ndendete gũikara nake. Rĩu niĩ nĩguo ndamwĩra na ngĩmwĩra tũthiĩ tũkariboti borithi. So niĩ ona nĩ ndathire nake borithi. No ngĩthiĩ nake rĩ, hakiri itiranjĩra Peter nĩ mũkuũ. Aya. Rĩu ndĩrenda auge Peter kũrĩa arĩ. Na tũgĩthiĩ na tũkĩriboti Eldoret Central. Twathiĩ nĩguo borithi manjĩrire no nginya tũikare 24 hours nĩgetha manjie gwetha mwana. Na tũgĩcoka onake, twacoka nake twĩ ngari-inĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ngĩrĩraga, ngĩũragia Ngai nĩ maũndũ marĩkũ maya maya ndĩragerera, ndĩrathikire mwana last year, ũyũ ũngĩ nake nĩ ora. Na Warĩ mwaka ũcio ũngĩ wabuatĩrĩirie? Ĩni, ndathikĩte nabutarĩ 2018 September. Na rĩu nĩwona ũyũ nake nĩ April. Nĩ ora, nĩ atuĩka nĩ ora. Niĩ hakiri itiranjĩra nĩ mũkuũ. Rĩu twakinya hau augire atĩ matiganire ngĩmwĩra aume athiũrũrũke ũguo tondũ kwarĩ holiday. Rĩngĩ no okorwo nĩ ahenereirio nĩ ciana mathiĩ gũthaka. Na niĩ ngĩthiĩ hĩtũkĩte. Ngĩthiĩ borithi ĩngĩ rĩu. Tiga ĩrĩa ndarĩ tondũ kwĩ Central na kwĩ ĩngĩ ĩtagwo Baharini. Ngĩthiĩ hĩtũkĩte nginya Baharini. Kũu nakuo ndathiĩ kũriboti rĩ, makĩnjĩra ndware mbica ya mwana. Ai, ningĩ kũigua mbica ya mwana. Ũrona karĩ ũndũ serious. Hakiri ikĩnjĩra mbica ya mwana maranjĩtia yake. Mwana wakwa karĩ gũkua akuĩte. Kana korĩte kũra biũ. Ĩĩ. Nĩguo ndathire. Hakiri ikĩnjĩra aca, ũke thiĩ bado gwa cibũ. Ngĩikũrũka ũguo ngĩthiĩ gwa cibũ. Ndathiĩ gwa cibũ ngĩmera. Nao makĩnjĩra, nakuo kũu makĩnjũria kĩrĩte atĩa kĩkĩ ũguo. Rĩu acio makĩnjĩra no twanjirie gwetha mwana anina 24 hours. Ngĩthiĩ ngĩcoka na mũciĩ kũu no ndĩramwetha ũguo na gũtirĩ handũ ndĩramwona. Na tondũ kwarĩ holiday no ndĩroria ciana tondũ Peter nĩ gakĩũĩkaine kuo. Makanjĩra gũtirĩ handũ mamuonete. Na niĩ ndiarutire wĩra mũthenya ũcio. Ndathire ngĩhinga, ngĩthiĩ kwĩ mũtumia my friend. Ngĩmwĩra twathomaga nake kanitha. Ngĩmwĩra niĩ Peter nĩ arorire na mararĩ na Jose na niĩ ndirona ta gwĩ kwega. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhoi mũno. Ndahinga maitho kũhoya ndĩrona nduma. Ndĩrona nduma. Akĩnjĩra ndiũĩ nĩkĩ ona niĩ rĩ, Jose nĩwe wagĩrĩirwo kũruta mwana ũcio kũrĩa arĩ. Rĩu tũkĩaria nake ũguo ngĩmũria na angĩkorwo amũhithĩte kũ? Nĩguo ndĩramũria. Aranjĩra no amũhithe rĩngĩ makorwo marĩ kĩmwe na baba wao. Tondũ nĩwona Jose nĩmakoragwo marĩ kĩrĩa mũno na ithe. Tũikarangĩte ũguo Jose agĩũka. Nĩ hũrĩire baba wao hihi thimũ? Ndiambĩte kũhũra ona mũciĩ ndiugĩte. Na tũikarĩte ũguo Jose agĩũka na akĩngora kũu. Rĩu oka ngĩmũria wetha mwana kũ nako agĩkĩnjĩra. Na niĩ ngĩmwĩra kũrĩa ngiuma kũmwetha. Rĩu mũtumia ũyũ akĩmwarĩria mũno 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 na njĩra yarĩ nene. Na akĩmwĩra nĩũĩ Jose we nowe ũkaruta mwana ũcio. Tondũ rĩu rĩ niĩ ona niĩ twĩna mamu wanyu ndingĩũra na tuma nake na nĩwe tuona nake. Jose araiga maratiganire handũ aramwĩra acoke. Ĩĩ. Atĩ we Kana arauga mwana maratiganire atĩa? Ĩĩ nĩguo augaga. Atĩ matiganĩire handũ, he handũ hetagwo Nyathiru. Atĩ amwĩra acoke. Na niĩ rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ, hau Nyathiru noho Peter ageragĩra agĩthiĩ cukuru. Koguo ndangĩũra. Ndangĩũra. Yes. Acoka ngamũria ona kana no kũhaijakwo kana kĩ rĩ, Peter ngĩrĩa arahũrĩra nĩoĩ namba ciakwa. Rĩu Jose hĩndĩ ĩyo nĩwaigua thigari nĩciĩtwĩrire tũthiĩ tũgacoka after 24 hours. Rĩu gũkũ nĩarega ndanetĩkĩra kuga augĩte kũrĩa mwana arĩ. Na tũgĩthiĩ tũgĩkoma na ngĩrara ndĩna guoya mũno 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 mũno. Na niĩ kũrĩ ũtukũ nĩndaiguaga Jose movement kũu table na ngĩũkĩra ũtukũ na ngĩhoya ngĩhoya mũno Hĩndĩ ĩyo ngĩhoya. nyũmba igana atĩa? Nĩ one bedroom. O matikĩrĩ hau table room nĩho maikaraga. Na Jose andoraga ũũ ena tha nyingĩ mũno ngĩhoya. Na rita rĩa mũico Nĩ ũramwĩra nĩ tũhoe? Ndiamwĩraga. Rita rĩa mũico nĩndamũririe wandora ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra mamu nimekuhurumia, nimekuhurumia sana. Lakini Peter atapatikana. Na ngĩhoya nĩndahoire ndĩna ruo rũingĩ mũno. Ta kũndũ ndĩranegenia Ngai ngĩmũtetagia nĩ maũndũ marĩa ngereire kĩhiko. Ngĩgerera ruo kĩhiko-inĩ nĩ ũcio mwana nĩndarucia mũgima. Ũcio nĩ mwana nĩ wathika onake nĩorire. Na ngĩra Ngai ona angĩkorwo ngwĩhĩtie atĩa rĩ, rita rĩrĩ wĩonanie. Yes. Angĩkorwo mwana wakwa nĩ kũra orĩte, ũreke ndĩmuone. Ũmũrehe tu. Mũrehe tu. Na angĩkorwo nĩ mũkuũ, ũguo nĩguo ndahoire. Angĩkorwo nĩ mũkuũ, Ngai ũreke nyone kĩimba gĩake, ndĩmũthike. Ndigatũre na ruo njetagĩrĩra mwana. Tondũ nĩ gũgĩthiaga ũguo. Na niĩ ngiuma na ngĩthiĩ na nginya gũtiakĩte ngĩanjia gwetha mwana wakwa. Rĩu nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu gwakĩa biũ nĩguo bado ndacokire kwĩ mũtumia ũcio ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thayũ. Tũcoke thutha hanini Jane rĩ, hĩndĩ ĩno ũraigua Jose movement ũtukũ rĩ that night. Nĩ wokĩra? Nĩrĩo Kana thamiri ndokĩra. yaku ũraigua atĩa? Nĩrĩo ndokĩra hĩndĩ ĩyo. Ũkũmũria nĩkĩ? Na ndanjia kũhoya. Ĩĩ ndamũririe. Na akĩnjĩra nĩ maĩ. Kũnyua maĩ. Akũnyuaga maĩ. Na niĩ nginya nĩndarorire nginya tũirio harĩa twarĩ. Na nĩguo nyanjie kũhoya nĩndatweheririe. Thamiri no ĩranyonia He ũndũ ũtarĩ harĩ mwega. ũndũ. Though nĩndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mwana wakwa no anjĩke ũndũ mũũru ũguo yani. Aca. No Ngai no aranjarĩria, no ara nĩ aratinjĩke atĩa. Ngathiĩ na ngeheria tũhiũ. Kwanza ndirikanaga ndeheririe na ngĩtũiga harĩa ndaikarĩte ngĩanjia kũhoya. Na rĩu gwakĩa biũ ngĩcoka harĩ mũtumia ũcio, ngĩmwĩra niĩ rĩ, niĩ niĩ ndiraire na thayũ. Na ndwara tu tũthiĩ tũgethe Peter. Mwanake wamũtiga nyũmba? Ndamũtiga nyũmba ona ndinamwarĩria. We ndarauga twende tutafute Ndiamwarĩirie, ndinamwarĩria. Niĩ nĩ kuma ndaumire. No ngĩcoka ndiamũkorire. Ndacoka tena ndiamũkorire, ndakorire atarĩ kuo. Na tena ngĩthiĩ bado kwa mũtumia ũcio. Ona nĩ thikũ ya kerĩ rĩu. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩngũcokete borithi ndĩ wiki. Na ngamera niĩ ndĩrona Jose nowe ũrĩruta kĩ mwana. Na borithi nĩmanjĩra ndigetĩkĩre Jose arare rĩngĩ kũrĩa ndĩrarara. Njoke mũciĩ na ndigethe mwana ũcio rĩngĩ. Na nĩkĩ gĩatũma mecirie ũguo onao? Ndiũĩ. Makĩnjĩra ndigethe mwana rĩngĩ. Makĩnjĩra thiĩ mũciĩ in case ũmũkore, ũmenye ũrĩa ũkũmũhenereria ũmũcokie gũkũ. No ndathiĩ mũciĩ tena ndiamũkorire so ndathire kwa mũtumia ũrĩa. Na Jose no egũka na atũkore kuo. Okay. Na ndirikanaga mũtumia ũcio nĩ arugĩte irio na niĩ ndatanukaga ikarema gwĩka atĩa, Ndũngĩhota. gũthiĩ, ndiahotaga kũrĩa. Na borithi nĩ manjĩrĩte makanjĩra ndikamũgombanice na ndikamuonie ndĩna ũru. Oka tene ndĩmũhenererie kĩ atĩa, tũcoke borithi. No korwo egũka ũtukũ maheire namba cia borithi ciao, ndĩmahũrĩre moke mamuoe. Ndĩrenda gũcaria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mamũ suspect na mwana hihi no gũkorwo aramwĩrire coka o ũguo. Arĩ na ũndũ hihi mangĩakorirwo nĩ maramenya hihi mwanake ũyũ Matiamũĩ, No eke ũndũ. Matiamũĩ tondũ arĩ mũgeni. Kana hihi he ga story Hatiarĩ. gakĩspread gũkũ ũguo atĩ he mwanake ũrĩa wa mbere eitire Ona mĩri. matiũĩ Okay. tondũ ngũka kũmera thutha. Okay. Ngwĩciria no ũrĩa magĩthomeire, arabu nĩ maranjũria, no nĩ maranjũria Peter matiganĩire ha. Yeah. Rĩu ngakĩmera nĩ hau Nyathiru, na ngamera niĩ nĩ ngĩaga na nganja tondũ Peter athomagĩra taũni na mokaga magũrũ, koguo hau ti handũ angĩorire na atuĩke nĩ ora. Nĩ ũmaheire ka behavior karĩa ka movie iria movies. Hĩndĩ ĩyo na ndimahete. Ah, okay. Ndimahete. Okay. Koguo Jose nĩ egũka rĩu ningĩ thikũ ya kerĩ na ngore kũu, na nĩ akũrĩa irio, nĩ akũrĩa irio icio ciarugĩtwo na anyue cai. Na tondũ nĩ nderĩtwo ndikamũnegenie rĩ, ndiamũnegenirie, ũguo nĩ kũmũthaitha ndamũthaithire. Ngĩmũria rĩu Jose rĩ, ithuĩ nĩ twethete mwana witũ na nĩ tũmwagire, ũkuona wega twĩke atĩa? Akĩnjĩra mamu, ona niĩ ndiramenya ũrĩa tũgwĩka ĩ, rĩu tũngĩka atĩa? Ngĩmwĩra kana tũcoke borithi, tuone kana nĩ magũtũteithia. Ũguo ndaregire tondũ ndamũkire na njĩra ya kahora. Ya thayũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũthiĩ, tũgũthiĩ niĩ nake na tũgũthiĩ niĩ nake na mũtumia ũrĩa. Na twathiĩ borithi nĩ ndakĩingĩrire, na nĩ manjĩrĩte moka ndũkaingĩre, ndũkarũgame haha ha OB, ũingĩre nginya kĩ kwĩ karumu manyonetie. Na ngĩingĩra, na ũrĩa wanjĩrĩte Jose ndakarare anyona akĩnjĩra mmekuja na kijana, ngĩmwĩra ĩĩ. Rĩu agĩtwĩta tũrĩ ithuothe. Hĩndĩ ĩyo nginya atumia arĩa a thoko rĩ, nderĩte nĩ moka, twĩnao tũcemanĩtie kũu ithuothe. Nĩ ũmerire rĩu, ai, Ndĩmerire. mwana wakwa nĩ agire. Moka andũ aingĩ. Na tũgĩkĩhonjiwa niĩ na Jose, na akĩheana ũrĩa augĩte atĩ matiganĩire na Peter Nyathiru, we agĩthiĩ kwa mũrata wake, we ndoĩ na ndoĩ. Okay. Na niĩ ngĩhonjiwa. Hau nĩho ngũmaumbũrĩra ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ mwana ũyũ kũrĩ behavior ndĩrona ta atarĩ nacio njega, na nĩ ndĩramwĩciria. No hĩndĩ ĩyo ona ngĩmera ũguo, hakiri itiranjĩra no akorwo oragĩte mwana. Niĩ ndĩrenda umbũre uge kũrĩa mwana arĩ. Wona? Na nĩguo ndoririo ndĩrenda atĩa. Niĩ ngĩmera ndĩrenda arare gũkũ nginya akauga kũrĩa mwana wakwa arĩ. No igua? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ahutahutirio hanini na ndaumire augĩte rĩu mũthenya ũcio wa Tondũ kerĩ. ndĩrona ũyũ nĩ mwana waku. Koguo ndũngĩcirĩria no wĩke mwana waku ũrĩa ũngĩ, brother yake ũru. Nĩkĩ Ndingĩecirĩirie. gĩatũma biũ ũmwĩcirĩrie biũ nginya akauga? Nĩ Ngai. Ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ũrĩa akwĩrire mwana nĩ acokire. Hau noho ndĩracoka. Ndiretĩkia. No niĩ ona Nĩkĩ kĩratũma wage kũmwĩtĩkia? Ndiramwĩtĩkia nĩ ũndũ wa behave tũmĩtugo tũrĩa ndonete natuo. Kuma hĩndĩ ĩyo oka twaikara nake rĩ, na nĩwona twokire nake December, rĩu twaikara nake January, February na March, mĩeri 3. Arĩ na tũmĩtugo weird. Ĩĩ, ũguo na gũkira ũguo yani. Okay. Nĩ ndonaga yani ti kawaida. Rĩu koguo Jose nĩ akũrara kũu, ningĩ mũthenya ũcio nĩ ndauga ndakũinũka, arare kũu nginya akauga kũrĩa mwana arĩ. Na ndirikanaga wega kwarĩ holiday ya Easter, na niĩ nĩ ndainũka, twainũka rĩu na acio, na borithi nĩ manjĩra atĩrĩrĩ, tũheo ngari, tũthiĩ patrol ũtukũ, tũrore kana ciana ici ciũrũraga ũũ ĩ nĩ akuonekana. Ai, ngĩmera aca. Mwana wakwa ti wa kũũrũra Mwana wakwa ndarĩ orũra, ona ndathiaga kwene. Nĩkĩ kĩratũma mũnjĩre mwana no ndĩmũkore akĩũrũra bara? Ngĩrega. Niĩ ngĩra tũkĩinũka na Mama John, mũtumia ũcio etagwo Mama John. Tũgĩthiĩ na tũkĩrara. Twarara niĩ ngĩmwĩra ndĩraigua guoya. Hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra niĩ no ũndaririe. Na tũkĩrara nake na tũtigũgĩkoma, tũkũrara tũkĩhoya. Rũcinĩ gwakĩa nĩguo twĩharĩirie tena tũgĩcoka borithi. Na twathiĩ rĩu nĩguo Jose agwĩtwo, nĩwaigua nĩ ararĩte borithi, netwo ndathiĩ gũkora borithi ingĩ tofauti tondũ kwarĩ holiday, na ngĩkĩra mũtumia ũmwe warĩ wetagwo Ann, ngĩmwĩra mwana wakwa e gũkũ ĩ, na ndamũrehete nĩ ũndũ fulani na fulani. Akĩnjũria etagwo atĩa, ngĩkĩmwĩra etagwo Jose. Ĩtiguo ekũmwĩta? Amwĩta akĩũrio kana nĩ anjũĩ. Akĩnjĩra, akiuga "Eh, huyu ni mama." Na ngĩmwĩra Jose, nitakuwa mama yako vizuri ukiniambia pita kwenye yako. Ngĩmũria Jose, unataka nikufe ndio ufurahi? Akĩnjĩra hapana, mbele ya Mungu sijui. Ngĩmwĩra usiite Mungu hapa, usidanganyane, we utatoa pita kwenye yako. Rĩu nawe nĩ ũmũgarũrũkire biũ. Just tell us. Ndamũgarũrũka. Ngĩmwĩra niambie ako wapi nimwende, hata kama ako Nairobi nimwende na roho yangu itatulia. Rĩu hau tiguo ndakĩanjirie kũrĩra, ngĩneana ngĩmwĩra nĩ ndĩrathikire mwana ũngĩ, rĩu ũyũ nake nĩ mwana worĩra moko-inĩ maku ona. Rĩu agĩkĩoywo agĩtwarwo handũ, ndiũĩ kĩrĩa gĩagĩtũmire etĩkĩre nĩ kũrĩa mwana arĩ. Na rĩu niĩ mũthigari ũcio akanjĩra, anjĩrire, "Ah, James, nilikwambia, nimekwambia nitakusaidia. Amekubali, atatupeleka kwenye mtoto wako." Ndaiguire ndamũria rĩmwe, na ako hai? Ndiũĩ nĩkĩ ndaiguire ndamũria ũguo, na ako hai? Tondũ egwetagĩrĩra nĩkĩ? Ndiũĩ, ndiũĩ. Akĩnjĩra we usijali, nilikwambia nitakusaidia. Wacha atatupeleka. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra enda ũkae pale nĩgetha njethe thigari ingĩ, na kũu arauga arĩ ndingĩthiĩ ndĩ wiki. Ngĩmwĩra kwani anasema ako wapi? Akĩnjĩra aramwĩra e mairo 4. Rĩu ngoro yakwa ĩkĩhorera at least. Kũringana na ũrĩa tondũ nĩ magĩthomeire nĩ mohĩgĩrĩire ũndũ ũcio, harĩ ũndũ ũrĩa mekire nginya akĩaria. Ĩĩ. Yeah. Nĩ nĩguo nyonaga. Na ngĩgĩikara hau Mairo njetereire. 4 rĩu nĩ kũnene na hau. Ti kũnene, nĩ handũ ũgũthiĩ na ngari ndagĩka 10 ũthiĩ na ũcoke na 10. Na niĩ nĩ magiria tũthiĩ nao. Na gĩkĩnjĩra ndagũthiĩ wiki ĩ, no nginya hũrĩre thigari ingĩ thimũ tondũ kwarĩ holiday ya Easter, ciũke mathiĩ nake. Na nĩguo magĩthire. Niĩ na haha githĩ ndikĩrĩ na atumia arata akwa. Yeah. Mathiĩ nĩguo magũikara. Na ndirikanaga mathire thaa 5 ndĩarĩ nginyu. Magĩikara, magĩikara nginya thaa 10. Hĩndĩ ĩyo no ndĩra tense, wĩ ta mũndũ nĩ ũreciria ũkarigwo atĩrĩrĩ, augire e mairo 4 na nĩ handũ ona ũthiĩte ũikarĩte ndagĩka 30 ũthiĩte na ũgacoka. Na rĩu mathaa nĩguo mathire. Rĩu nĩguo ndambirie kũhũrĩra mũndũ wa mbere, ngĩhũrĩra sister yakwa. Ngĩmwĩra ũrĩa kũhana. Ngĩmwĩra na ngĩmwĩra Jose nĩ etĩkĩra ĩ, nĩwe ũĩ kũrĩa mwana arĩ. Akĩnjĩra na reke tũhoe Ngai Jose ndagakorwo ekĩte mwana ũru. Ngĩmũria atĩa? Akĩnjĩra ndaigua ngwĩre ũguo. Reke tũhoe Ngai ndagakorwo mwĩkĩte ũru. Rĩu agĩkĩnjĩra we eterera no nĩ ũgũkĩnjĩra. Ngĩkĩmwĩra no ndũgakĩambe kwĩra mũkũrũ. No nderire nginya my brother rĩu ũyũ wa gũkũ. Okay. Ngĩmwĩra, akĩnjĩra we nĩ ũgũkĩmenyithia ona no njikũrũke kĩ ũtukũ. Rĩu ngĩrigwo atĩ ũyũ nake aranjĩra no aikũrũke na mwana nĩ agĩrwo ĩ. Aranjĩra no oke gwĩka atĩa. Na rĩu nĩguo magĩthire na magĩikara mũno. Na gũkĩhappen atumia acio arata akwa makĩnjĩra tume ũguo tũgĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ũru, nĩ pressure nĩ yaingĩraga. Twathiĩ gwetha ndawa ũguo na no mara insist ndĩe. Na makĩndwara hoteli, no ndĩrageria kũrĩa ngaremwo, no nĩndakĩmeririe ndawa. Ndaikarĩte ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩũrio Jane uko wapi? Ngĩmwĩra hapana niko hapa. Niko hapa kidogo, hapa nje kidogo. Akĩnjĩra hebu kuja hapa police line haraka. Ngĩgĩthiĩ rĩu tũkiumanĩte thutha ona aya. Rĩu nĩ ndĩrarora maitho makwa ngona ngari ĩrĩa mathire nayo rĩ ndiramĩona. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Na ũrĩa wahũrĩra thimũ na ndimũĩ no nĩwe mũnene. Okay. Na twathiĩ rĩu agĩkĩanjia kũnjũria, akĩanjia kũhonji, no aragerera kũraihu. Akĩanjia kũnjũria njikaraga naũ kũu, ngĩmwĩra njikaraga ndĩ wiki no ndĩna arata. Akĩnjĩra hawa wote ni marafiki? Ngĩmwĩra ĩĩ. Rĩu akĩanjia kuga he na umejaribu umelea watoto vizuri wako na afya. Ngĩmwĩra ni Mungu sio mimi. Akĩnjĩra ni sawa. Rĩu agĩcoka akĩanjia kũnjĩra lakini unajua mambo zingine ikitendeka tunashukuru Mungu kwayo. We? Hakiri gũkwĩra atĩa? Ngĩmũria mambo kama gani? Akĩnjĩra anything can happen. Akĩnjĩra lakini nataka twende na hii gari yangu nikupeleke kwa mtoto. Rĩu agĩtũkua na ngari yake niĩ na atumia acio erĩ arata akwa. Gakari kanini. Ĩĩ, though andũ aingĩ a thoko nĩ matũbuatire thutha tondũ nĩoĩkaine thoko. Na tũgĩthiĩ ngĩona bara ĩrĩa maragera rĩ ti ĩrĩa Jose augire nĩ ya gũthiĩ nĩ ya mairo 4. Tondũ ndonire ma-ambulance bara ĩngĩ ĩthiaga ĩingĩraga na gĩthaka-inĩ ũguo. Okay. Na tũgĩthiĩ hakiri no iranjĩra ti kwega. Rĩrĩa ũrona ũrĩa mũrathiĩ haya. Arabu tũtakinyĩte twĩ handũ nĩ tuonire rĩu handũ kũrĩa igũrũ ngĩona andũ aingĩ na ngĩcoka ngĩona ngari ĩno ya kũgucia kĩ ya kũgucia kĩoro. Hey. Already ngĩmenya mwana wa Jose nĩ ekĩte atĩa. Kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega. Kwĩna ũndũ ũtarĩ mwega. Na hau na hau nĩho nderigĩirwo niĩ na ngĩhana ta Ta ũtarĩ sawa. ĩtarĩ sawa. Koguo rĩu mũtumia ũyũ mũrata wakwa rĩ nĩwe ũgũgĩtwo na nĩ agũthiĩ. Na athiĩ nĩ egũkora Jose nĩ oragĩte Peter na akamũikia rĩu kĩoro gĩtahũthĩka hau. Of which niĩ ona ndiahotire gũkinya hau, ona ndiahotire kũmona tondũ ndatigirwo ngari-inĩ. Nĩ Jose kana nĩ mwana nĩ mũrage kana nĩ Jose oraga mwana? Nĩwe wamũragĩte tondũ nĩwona rĩu rĩu gũkũ borithi arara rĩ nĩ etĩkĩrire nĩ ekĩte ũguo. Ona ici thigari igĩgathiĩ rĩ ngwĩciria no ciamenyaga nĩ oragĩte no matingĩahotire kũnjĩra thaa icio. Of which mathiĩ rĩ nĩ amathiũrũrũkirie mũno. Rĩu nĩ ngũcoka kũhe rũgano rũu thutha. Nĩ amathiũrũrũkirie mũno nginya ndarenda kuonania harĩa aikĩtie kĩ mwĩrĩ. Gĩthaka-inĩ? Okay. Ti kũndũ mabanyu kĩoro gĩkĩ gĩkũ? Nĩ handũ njiguaga bara yakagwo cioro ici cienjagwo bara ĩgĩakwo arabu cigacoka ikaga kũhũthĩka. Okay, okay. Na ũndũ ũrĩa ũnduraga mũno rĩ nĩ tondũ nyonaga nĩ amenyaga ũrĩa areka. Tondũ hau kando na kĩoro rĩ nĩ harĩ na ndemu, nĩ harĩ ndemu nene. Okay. Na niĩ ndiaumĩte nginyĩte kũu. So onire wega amũikie kĩoro tondũ ndakoneka tondũ nĩ amenyaga amũikia ndemu rĩ mwĩrĩ nĩ ũcokaga ũgeka atĩa? Ahate handũ ya. Ũka float na nĩ wonekanaga na nĩ kũndũ thigari cithiaga kũu. Okay. So amũikirie kĩoro gĩtahũthĩkaga na nĩ ndigagwo ũrĩa ahotire gũgacera kũu guothe. Tondũ rĩ mwana ũyũ nĩ mũgeni kũndũ gũkũ. Nĩ mũgeni na niĩ ona kũu ndirĩ ndathiĩ. Nĩ mũgeni. Na nĩ ahotire gũcera na akĩmenya nginya harĩa agaikia kĩ mwĩrĩ. Na Peter ũguo nĩguo athirire. Na rĩu story ya thabarĩ gũcoka kumbũka hau thutha tondũ nĩ ngũkwĩrĩte my brother nĩ augĩte nĩ egũka na nĩ okire na ihenya ũrĩa kwahoteka mena my sister. Na rĩu tondũ nyona ndirahota kwaria kana kĩrĩ nĩo magũthiĩ mauge ona hena mwana wakuire ĩ na maikaraga na na Jose na kũgĩkinyĩrĩra nĩ oraga ũyũ rĩ ona ũcio ũngĩ nowe woragire. Nĩguo Jose agũgĩtwo na agoka akauga ona ũcio ũngĩ nowe woragire. Hey. Jesus. Woragire. Rĩu ndigũkĩanjia cira na kĩ. Na corona nayo nĩ yaingĩra. Na niĩ nĩ ndahana nĩ ndarwara hĩndĩ ĩyo. Ndirahota kũbuata kĩ cira. So ndimenyaga ũrĩa gwathire. Mwanake he handũ mwabecana ũguo. Rĩu wetĩkĩrĩte nĩ kuga nĩwe woraga mwana. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Na ndĩrona nĩ tũthiĩte o wega na rũgano rwitũ na Jane. Ngwĩciria nĩ ũraigua ũrĩa gũgĩthire na ũrĩa rũgano rũritũhire. No no tũkũrĩkia. Tũkwendete ambe ahũmũke hanini. Na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Inyuĩ mũra like video citũ, inyuĩ mũratwandĩkĩra comment. You know, tweka rũgano, make sure nĩ watwandĩkĩra hau comment in a positive way. Nĩ tũgũcokia ngatho. Na angĩkorwo hihi wĩna channel yaku, gwĩciria wandĩka comment yaku, nĩ ngũhota gũkũbuata ona ithuĩ tũgagũ-subscribe-ĩra wandĩkĩte comment hau thĩ. Kũgĩikara hau, twendelee na rũgano rwitũ. Yes, Jane. Maũndũ macokire magĩikara atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩyo after rĩu gaka kĩrĩa Peter gũkua rĩ, tigũkĩbanga mathiko rĩu. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndingĩbanga mathiko, ona ndamenyithia andũ a kwa mũthuri nĩ maregire kũrũgama naniĩ. Na koguo Peter ngũmũthika na andũ aitũ, rĩu arĩa tũciaranĩirwo nao, na arata a kũrĩa Eldoret. Na nĩ manyitĩrĩire mũno, ndingiuga matianyitĩrĩire, na ndiaikarĩte mũno kũndũ kũu. Nĩ manyitĩrĩire na makĩrũgama naniĩ. Ona mũhunjia wa kũrĩa ndathomaga hĩndĩ ĩyo nĩ anyitĩrĩire mũno, na nĩ akoretwo arĩ ũteithio wakwa. Na tũgĩthika mwana, rĩu tiguo tũgũkĩanjia gũkĩbuata cira na nĩkĩ gĩtũmi kĩa mwanake eke ũguo. Mwana mwathika kũ? Ũrĩa ũngĩ mwathikire kwa Kwa mũthuri. Gaka kangĩ mwathika kũ? Twathikire kaburi. Okay. Gakũu ka nakũu Eldoret. Na mathiko nĩ magĩthira. Gĩtũmi kĩa andũ kũrĩa wahikĩte mage gũka hihi mathiko kĩarĩ kĩ? Ona ndiamenyire. Tondũ nĩ twakĩmahũrĩire thimũ na nĩ mamenyire, no matiokire. Ona baba wao ndokire. Baba wa mwana. Ndokire, nĩ niĩ ndathikire mwana twĩna andũ aitũ na arata. Na rĩu thĩna ũgũgĩthiĩ, rĩu thĩna ũgũkĩnyanjia twathikana. Nĩguo ngũingĩra into denial. Na ciũria nyingĩ. Nĩguo. Nginya kwĩ Ngai. Ngoria Ngai nĩkĩ nĩ niĩ. Na nĩ ngũkorwo ndĩna ciũria nyingĩ mũno. Na ti atĩ ngũria Ngai ciũria tondũ wa ciana gũkua. Tondũ nĩ magĩkuaga. Ona ngũcokia thutha tu hanini tu Jane. Haha werwo atĩ nĩ wamenya Jose nĩwe woraga mwana kana gaka kanini. Na no waigua nĩwe woragire ona ũcio ũngĩ. Hihi nĩ wendire gũkinyĩra ũcio ũngĩ akuĩte atĩa? Na mamenyire atĩa nĩwe woraga ũcio ũngĩ na matiagĩkwĩrire ona andũ aya anyu? Mamenya nĩ manjĩrire. Mokire na makĩnjĩra ona ũcio ũngĩ nĩwe woragire. No ũcio ũngĩ nĩ ta kũgũtha agũthĩte. Kana ta kũmũita. Tondũ ona ndetĩkĩrire kuga njĩra ĩrĩa kĩ amũragire nayo. Na nĩ nyendaga kũmenya amũragire atĩa. Onokorwo ndikũmũcokia muoyo. Nĩguo ndĩrenda gwetha mbica ĩ haha ũguo. Ndienda kuga andũ anyu nĩ oru. No nĩ mamenyire ũma. Na nĩ metĩkĩra Jose ũthiĩ nake ũgaikare kũrĩa ũraikara nake na kwĩna mwana ũngĩ. Koguo nĩ mahithĩrĩra. Nĩkĩ gĩatũmire mahithĩrĩre atĩ mwanake ũyũ waku nĩwe wagera ngero ĩno? Hĩndĩ ĩyo Koguo rĩ, hihi no agere ngero ĩngĩ? Mahithĩrĩire ũndũ ũcio nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo matiamenyire. Okay. Na after rĩa kuga matiamenyire. Tondũ Jose agĩũka gwĩtana etanire ohereire mwana mũkwa kĩ ngingo. Na ũrĩa ũngĩ akoherera nyũmba thĩinĩ igũrũ kĩrĩa-inĩ rũbaũ-inĩ. Koguo okire gwĩtana akiuga we aumire cukuru oka kũrora mũrũ wa nyina nĩkĩ aikarire atathiĩte cukuru akora eitĩte amũtinia. Nĩ wanyita? He mũndũ ũkwĩrire atĩ ona ũcio ũngĩ nĩho ndĩrakinyĩra mũno. Ĩĩ. Ona ũcio ũngĩ nĩwe oragire, nĩ Jose wamũragire. Rĩu icio ndeto cigũka Kana nĩ kuma. gwĩcirĩria? Ndeto icio cigũka kuma rĩrĩ. Etĩkĩra nĩwe woraga Peter. Nĩwona? Rĩu magĩcirĩria ona ũcio ũngĩ rĩ. Ĩĩ rĩu nĩo merire No borithi. gũkorwo nĩwe. Makĩra borithi. Ona to ũyũ harĩ ũngĩ mũrũ wa nyina wakuire ĩ. Tondũ maikaraga nake na gwatuĩkire nĩ kwĩita no gũkorwo nake nowe Koguo wamũragi. matiarĩ na ũma. Aca matiarĩ na ũma. Okay, tuendelee. Na magĩthiĩ borithi ciagĩthiĩ kũmũbuata ndagĩtĩkĩrire. Nĩetĩkĩrire nginya mbere ya jaji no wamũragire. Nowe woragire ona ũrĩa na agĩkĩmwĩkĩra kamba ngingo na agĩtuĩka atĩ nĩ kwĩita Koguo eitire. nĩetĩkĩrire. Nĩetĩkĩrire. All right. Niĩ nĩtwagĩthikire Peter na kũu. Tuma haha rĩu nĩwecokera, nĩwacoka nyũmba rĩu nĩho ndeto ikũritũhĩra, nĩ gwĩcokera. Rĩu hau nĩho ndeto ikũritũhĩra. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũrakorwo na andũ nĩ maroka nĩ ũrona andũ ũguo nĩho ndeto ikũritũhĩra na nĩho ngũrwara. Na nĩ ndwari ĩtarĩ njega tondũ ndaingĩrire into depression ngĩanjia kũhũthĩra ndawa na nginya nĩguo ngwĩkora nginya nĩ ndĩrenda kwĩyũraga. Niĩ kũrĩ hĩndĩ ndatemptete kwĩyũraga na Ngai agĩtũma mũhunjia ũcio etagwo Reverend Tabby na agĩũka na nĩ arũgamĩte na niĩ mũno na akĩhoera. Na rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere kũnyua ndawa na rũgendo rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ no rũritũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ngiraga ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ, kaba ciana ici ciakwa cingĩakinyirwo nĩ ngari ũguo kana ciũragwo nĩ stranger ũguo. Ndĩyũragia nĩkĩ kaĩ ingĩkorwo ndahĩtĩirie Ngai nakĩ atĩ mwana wakwa njiarĩte nowe waninĩra ciana ciakwa. Ũndũ ũrĩa itarĩ ndamenya anja ya ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ. Na kũringana arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũnduraga kũringana na ũrĩa rĩu tondũ rĩu rĩrĩa atindĩkirwo mũno borithi nĩ akiugire step ĩrĩa athire agĩthiĩ agĩthiĩ angĩgathiĩ kũraga Peter tondũ maumĩte kwĩ mũthenya atĩ mathire akĩmũiga handũ akĩmwĩra ũmũthĩ no ngũkũraga atĩ mamu arĩ nyina magĩrĩra niĩ. Atĩ kĩ? Mwana ũcio agereire ruo rũrĩkũ? Na nĩ njũĩ nĩ amũthaithaga. Ndĩyũragia Jose akire thatu hanini onake age kũmũnina. Arabu akĩmwĩra mamu wanyu nĩ arĩ nyina magĩrĩra kĩ ndĩrakũnina ũmũthĩ. Nake Peter akamwĩra Jose si turudi si unisamehe. Karĩ atĩa amũkĩte mwana, karĩ atĩa amwĩkĩte? Ndiũĩ, si unajua mamu ako na pressure atakufa. Nĩguo karamwĩra. Rĩu nĩ maũndũ macio nĩwe waumbũraga. Aranarĩtie ũrĩa gwaikarire. Ĩĩ. Na rĩu akũraga mwana na mwana ndagũkua hĩndĩ ĩyo. Ũnjĩre ruo rũrĩa mwana agereire. Amũragire nakĩ akiuga? Mwana ũcio nĩ ta kũmũita amũitire. Na rĩu amũita ũrĩa mwana erigagwo rĩ, nĩguo amũtindĩkĩrĩirie kĩoro. Na tondũ nĩ oragio irima rĩa kĩoro na ti inene rĩ, ahotire atĩa gũikia mwana? Karima ga kĩoro karĩ ho gaka kanini? Ĩĩ karĩ ho gaka kanini. Na aingĩrĩte atĩa irima-inĩ rĩu? By the way, uga nĩ kĩoro open. Rĩu nĩguo ekuga atĩ kĩoro nĩ ekũiganĩra. Ekuga nĩ amũgaganyũrire moko. Jesus. Ndaraga ruo rũrĩa mwana ũcio agereire. Na ndakuĩte. Na ngũka kũmenya Peter akuire rĩu rũcinĩ thaa 11. Ũnjĩre Peter ang'ang'anire atĩa kĩoro-inĩ kĩu. Aiganĩrire atĩa? Nĩ aiganĩrire. Tondũ augire nĩ moko amunire. Moko magĩtambũrũka. Koguo amunaga atarĩ mũkuũ. Ndarĩ mũkuũ. Biũ. Ndarĩ mũkuũ. I'm so sorry. I'm so sorry. Ndarĩ mũkuũ. We. We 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 we. Cira rĩu we nĩ anyitwo nĩ athiĩ borithi rĩu ona ndũracugurika rĩu. Ĩĩ, no nĩ ndĩrageria gũcugurĩka o ũguo. Na nĩguo hĩndĩ ĩyo corona yaingĩra, tondũ anyitirwo 2019 April. Na gwatuĩka cira magoti matirakĩruta wĩra. No nĩ ũndũ ũrĩa wandigithirie na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndigagwo rĩ, ohirwo mĩaka 5 atĩa? Tondũ ngũcoka gũka kũmenya Jose nĩ muohe, ona ndiamenyete. Gwĩ show ndekire handũ fulani. Na ngĩteithĩrĩrio nĩ lawyer ũngĩ kũbuata kĩci ĩyo. Ndathiĩ kũbuata ndahingũrĩrwo bairo nĩguo ndamenyire Jose ona nĩ ohirwo mĩaka 5 na nĩ ta kuma arauma. Rĩu hau nĩho Ka gũtarĩ ndamenyire. mũndũ wanyu wabuatagĩrĩra kĩci ĩno. Nĩ ona korwo no gũtuĩrwo rĩ, he mũndũ wĩ hau. Agĩthikĩrĩria atuĩrwo na gwathiĩ ona. Gũtiarĩ tondũ rĩrĩ, tondũ niĩ ndietirwo na nĩ niĩ ndakĩrĩ main, nĩ wamenya nĩ ingĩetirwo nginya na thimũ. Kana makiuge ona nĩ ndagĩcenjirie rĩ. Kwarĩ na aira angĩ ta atatũ ona gũtirĩ mũndũ wahũrĩirwo thimũ. Gwathire ũguo na Jose akĩohwo mĩaka Ũcio nĩ 5. tondũ nĩ agĩtĩkĩrire. Ndiũĩ. Wacoka rĩu wamenya nĩ rũgano-inĩ rũu rũu wekire rĩ, nĩ ũratũmire kwĩrwo mwanake, you know. Ĩĩ, nĩho ngũteithĩka na mũndũ wa kũbuatĩrĩra na ndamenya nĩ ohirwo. Rĩu kuma hau nĩho ngũkĩgerania. Na o ta ũrĩa ũĩ wĩna thĩna, mũndũ angĩkwĩra nĩ agũgũteithia ona no endie nginya mũgũnda. Nĩguo. Na kũrĩ andũ makĩnjĩraga nĩ makũndeithia, nĩ ndahũthĩrire mbia. Of which gũtikĩrĩ mũndũ wandeithirie. Andũ arĩa othe wonire mtandao-inĩ. Ĩĩ, Arĩa tondũ no- makũ approach-aga. Tondũ nĩ kũrĩ, ĩĩ. Na ndahũthĩrire mbia biũ. Na ndũkanatuĩre mũndũ agĩka ũndũ arĩ hali-inĩ ĩyo, tondũ ona ũngĩrwo wĩke ũndũ, gũtirĩ ũndũ Kawekaga atĩ ka okay makũ approach mĩtandao-inĩ rĩ, wamatũmagĩra mbeca mũtonanĩte kana gwathiaga atĩa? Ndiatũmaga mbia, no nĩ manjĩraga tũcemanie. Na hĩndĩ ĩyo ndirenda kũndiru na ũũ kana ũũ. Ona ndirenda kwĩra ũũ, tondũ ndĩrona ngũkwĩra wĩ ta mũrata wakwa, wage kũnyendera wega, na wage ũni advice ndiagĩrĩirwo. Ũguo ndekaga maũndũ kibyangu, no hĩndĩ ĩyo ndiekaga maũndũ arĩ niĩ, ũũ ndĩ niĩ. Ndathiaga hakiri cinjĩrĩte harĩa nĩ ngũteithĩka, no ndiagĩteithĩkire. Jose nĩ agĩthire ũguo na akiuma rĩu arĩ nja. Nĩaikarire mĩaka mĩega 5 kana nĩ 2.5? Aikarire 5 tondũ O njiguaga 5 rĩ nĩkaga atĩ ĩtaragwo day and night. Tondũ 2019 nĩguo ohirwo. Ĩtaragwo, yeah. Aumire last year October. Ĩtaragwo half day. Last year. Wa hĩndĩ ĩno rĩothe wagĩikara mĩaka 5 rĩ, hi situation ihana atĩa? Nginya kũrĩ andũ anyu, nginya kũrĩ andũ a itũũra, andũ arĩa thoko mũrutaga nao wĩra. Ta twĩre ũhoro wa ga situation kau ũrĩa, tondũ mũtũrĩre ngwĩciria nĩ wacenjirie in a way. Biũ. Biũ. Nginya ũgatamani ũthame Kenya. Tondũ ũndũ ũcio ndwarĩ mwega. Ndĩrona. No ũrakora andũ nĩ maragũtenga, andũ nginya maragũcuka wĩ hau. Wona? Ndikuga andũ a mũciĩ nĩ marĩ mandiganĩria. Andũ a mũciĩ nĩ manyitĩrĩire biũ biũ biũ. Na although ona andũ a kanitha, ta mũhunjia ũcio ndĩrakwĩra, nĩ anyitĩrĩire mũno. Na nĩ atũmaga nyone nĩ kũrĩ na gũtũra na hau mbere. No kũrĩ arata nginya na harĩa nginya ndakĩendagĩria, ũgakora nginya matirenda kũgũra harĩa ũrenderia. Ũgakora nĩ maririe maũndũ maingĩ nĩwona. Niĩ mwana wakwa agĩkua, ciana ciakwa ciakua ndanjia kũhũthĩra ndawa mwĩrĩ nĩ wanenehire biũ, tondũ ndawa icio nĩ inenehagia mũndũ. Na ũgakora nginya angĩ makauga, makiuga atĩ nĩ kũrĩa rĩu nĩ kũrĩa, nĩkĩo mwĩrĩ waneneha. Nĩ ciugo nditũ. Yeah, yes. Tondũ nĩ ruo ũragerera. Ĩĩ. No Ngai no agĩkoretwo arĩ o wa mwena wakwa. Nĩ hakinyire mĩaka ĩtano ũgĩikia moko ũkiuga ona ũrĩa ndũkwenda kũmũbuatĩrĩra ikare kũu kana you know mwana ũrĩa ũngĩ mwana ũyũ woraga ciana. Jose. Tondũ nĩ ma nĩwona onokorwo nĩ ĩtano rĩ no akauma auma akainũka kũ. Niĩ ũndũ ũrĩa ndekire rĩ ndekaga rĩ ndabuatagĩrĩra Jose ongererwo mĩaka. Tondũ nĩ ndonaga gĩko kĩu eka rĩ gĩtirabaia ohwo tu mĩaka ĩtano. O niĩ na hakiri ciakwa nĩ ndonaga ndangĩkorwo aribomete wega. Mĩaka ĩtano nĩ mĩnini. Na nokĩo ndĩrakwĩra nginya nĩ ndahũthĩrire mbeca ciakwa nyingĩ nyingĩ. Na nginya ona ngĩaria ũũ haha niĩ ona andũ matiũĩ nĩ ndahũthĩrire mbia tondũ ndiĩraga mũndũ maũndũ marĩa ndĩreka. Nĩkĩo ndahũthĩraga mbia nĩgetha nyone kana nĩ akuongererwo kĩ mĩaka. Andũ aya hihi marega gũteithia hihi nĩkĩ? No mbeca marakũrĩa. Rĩu niĩ ndiũĩ. Ndiateithĩkire na nginya ona kũrĩ amwe anene mũno, anene biũ mekaga nginya TV, show cia TV na nginya ndĩna evidence na amwe tondũ amwe ndatũmagĩra mbia na thimũ. Tiga ta acio megwĩtwo nĩ lawyer makanjĩra tũcemanie Naikuru makauga marenda mbeca cash. Koguo ndĩona evidence ya mũndũ wandĩire mbia na ndandeithirie. Mũndũ ina TV ndũkũmũgweta ina TV station kana hihi ekithagia show ici twĩkithagia kana nĩ mũndũ wa mũthemba? Mũndũ wa TV ekithagia show nene mũno TV. TV nĩ nene mũno. Aragwĩtia mbeca ciake? Hĩndĩ ĩyo ndagũkĩnjĩra nĩ cia. Tondũ okorwo nĩ show rĩ, to toguo gĩũkire show kũhe show. Ti show. Show na iria ndaneka ndirĩ ndetio mbia. Na mũndũ ũcio wa TV oni no wathiĩ gwĩka show waheana namba. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũhũrĩra. Ũngĩ agũkũhũrĩra kũrume. Ona? Rĩu ũcio nĩ ahũrĩire. Na biũ ndaigua nĩwe rĩ. Na ngĩmenya show iria arehaga TV-inĩ. Na ngĩgĩtĩkania nake. Nĩ ndekoraga nĩndĩramũtũmĩra mbia mbia. Rĩu o ta ũrĩa ngwĩrire ũkĩenda ũteithĩke nginya no wendie mũgũnda. Wona? Na nginya mũndũ ũcio nĩ ahenirie tondũ rita rĩa mũico aragwĩtia mbeca nĩgetha akwethere kamweke thĩinĩ wa show iria ekithagia kana mbeca nĩ ciake. Angĩkorwo nĩ arenda gũgũteithia. Onake anjĩraga nĩ akũnjethera lawyer na akanjĩra nĩ tũgũthiĩ kũ face it. Nĩ athiaga njera-inĩ nĩ tũgũthiĩ twaranĩrie na mwanake ũcio ũguo ũndũ ta ũcio. Nginya ndanathiĩ thabarĩ hakuhĩ ta ithatũ Naikuru ahenetie nĩ tũracemania. Na ndandeithirie. Wathiĩ nĩ mũkuonana? Ĩĩ, ngahũthĩra tigiti wakwa o ngĩenda ndeithĩke na tũtironana. Na rita rĩa mũico ona tuonana nake tondũ nĩ kũrĩ ndagĩka ya mũico nĩ twacemanirie Naikuru rĩ, anjĩrire tũcemanie Stem Hotel. Na hau nĩho ndambirie kũhingũka maitho ngĩrigwo mũndũ ũyũ nginya aranjĩra ndĩhe breakfast ya 2,000 rĩ. Na nĩwe ũrĩire na ngorire arĩire ĩ. Okay, nĩ ta mũigana wa mbeca ta cigana ũguo akorirwo nĩ wa mũtũmĩra? Nĩ ndamũtũmĩire 36,000. What? Na ta rĩu mũthenya ũcio rĩu twacemania Naikuru ndũkĩũĩ nĩ ndonete biũ nĩ tũrathiĩ. Kũrĩ mbeca anjĩtirie tena 12,000. Ngai ciake mbeca nĩ ciake aretia niĩ noho ngĩregeire nĩ ciake. Rĩu ndakiunjĩraga no aranjethera lawyer. Oh, all right. Na rĩu akĩnjĩra atĩ njĩkĩre ngari maguta ũguo ũguo. Na tondũ niĩ nĩ ndĩrenda ndeithĩke tondũ nĩ ndĩretigĩra ngona mwanake ũyũ auma rĩ ndiũĩ ũrĩa angĩka. O ti itherũ mũndũ akũragĩire ciana igĩrĩ rĩ. Na nĩ ndonaga rĩngĩ no akorwo ena bitterness tondũ nĩwona nĩ ndamũtwarire borithi. Nĩ ndamũtwarire borithi. Rĩu nĩ ndonaga ona nĩ maica makwa nĩ ndetigagĩra akiuma. Na mĩaka ĩyo ĩtano nĩ ndonaga nĩ mĩnini. Ngwĩciria nĩ watrustire mũndũ ũcio. Tũtiũĩ nĩ ũrĩkũ no angĩkorwo nĩ ũkuona video ĩno rĩ. Na hihi nĩ wĩkaga ũguo rĩ. Ndaigua guest haha arauga Jane ena evidence. Nĩ wega gũtĩkĩra mũndũ advantage. Situation-inĩ ta ĩno seriously. You know, kandũ matigire ũmũndũ. Magĩtuĩka rĩu nĩ ta nyamũ. Waherithia mũndũ nawe nĩ ũkahera. Ũrĩa ũgeka mũndũ, you know, no wĩyende kũbora mũndũ. No ũherithie ciana ciaku nginya rũciaro rwaku rwa kana. Ndiũĩ ndaria ũguo nĩkĩ nĩ tondũ ndiũĩ, ndimũĩ na tũtikũmũgweta haha. Anyway, icio reke tũtigane nacio. Angĩkorwo ndagũteithirie nĩ onire ũguo ndegũgũteithia. Na mbeca nĩ akĩagire gũcokia. Ona mbeca to ũkĩmũcokerie mbeca ĩkorwo wĩ mũndũ mwega cokia mbeca ciene. Mwanake nĩ acokire akiuma after 5 years. Nĩ aumire, aumire last year mweri. Mageria gũtindĩka cira ũtindĩkwo na nĩkĩo maũndũ mau marahanĩka. Auma rĩ, no amenyire akiuma. Ndamenyire. Na rĩu hau naho ningĩ nĩho ningĩ ngũgũthwo nĩ igũtha inene biũ. Na ngĩhana tarĩ kũra ndora na kũrĩa Eldoret. Nĩkĩ gwathiĩ? Tondũ ĩndiakwĩra ndarĩ ona guoya. Yeah. Ona thaa ici guoya ndũrĩ wathira. Na no njuge ona rĩngĩ kũrĩ andũ tondũ nĩ wamenya kũu ndarĩ na mĩri, rĩngĩ kũrĩ andũ makoragwo manguĩte, rĩngĩ nĩ ndathire ngĩũra na mbia ciao kana kĩ, ndarĩ na ciama. No rĩrĩa ndamenyire nĩ auma niĩ no kũra ndorire na kũu. Ona gũtirĩ kĩndũ ndakuire. Nĩguo ndokire na gũkũ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩtigĩre? Nĩ kũringana na kĩũndũ gĩkĩ ekĩte. Wonaga hihi no akũgere ngero? Ndonaga no angere. Rĩu mathire kũ? Thaa ici ndiũĩ kũrĩa arĩ. Nĩ mĩaka igana? Aumire last year. Mweri wa 10. Last year. No nĩ njiguaga handũ harĩa ndaigĩte wĩra rĩa mbere rĩ, nderirwo nĩ okĩte kũndora. Okay, kũrĩa rĩu worire? Kũrĩa Eldoret tondũ nĩ akĩũĩ. Okay. Ndathire nginya kũrĩa tata we? Ndathire kũrĩa gũtirĩ mũndũ. Ona ndũĩ we, no nĩũĩ nĩ aumire? Nĩ njũĩ nĩ aumire. Okay. Tondũ nĩ ndabuatĩrĩire na ngĩthiĩ nginya kũu Naikuru, ngĩrwo nĩ aumire kwarĩ date 24, 23, 24 October. We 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 we, niĩ rũgano rũu rwĩna ruo, ndĩrarũigua nginya thĩinĩ. Rũgano rwĩna ruo. Tondũ ũyũ nĩ mwana waku. No wakwa. Nĩ mwana waku onekĩte ũguo hothe Jane. Na mũciari wothe aheagwo mwana nĩ Ngai kĩrathimo. Nĩguo. Hihi nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire mwana waku agere ngero icio? Nĩ ndĩ ndeciria. Na nginya nĩguo oke aume rĩ, kwĩ hĩndĩ ndahetwo ihinda nake twaranĩrie atanatwarwo atanathamio atwarwo kĩrĩa Naikuru. Okay. Na nĩ twaranagĩria nake ũguo tũraranĩria nawe. Ũgathiĩ kũu kana mwana nĩ aheirwo nabathi akĩrutwo kũrĩa mahingagĩrwo. Na ndiahotire kũmũria ciũria nyingĩ tondũ ndanjirie kũrĩra. Nake akĩrĩra. No nĩ agwetire akiuga ti kwenda gwake. Gũkũ atigirwo kĩbĩra rĩ, kũrĩ handũ fulani aingĩririo. Rĩu ndikĩrĩ ndamenya nĩ. Ndwahotire kũmũhonji? Ndiahotire. Ndiahotire. Ũndũ wamenyire aingĩririo kũ? Ndiahotire. Okay. Jane no wende muonane na mwana waku? Ũcio ũtoĩ kũrĩa arĩ? No nyende. No nyende na no nyende ahingũre ngoro na arie ma. Yes. Angĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire eke ũguo ĩ, rĩngĩ ngoro yakwa no ĩhone. Na no hote kũmũrekera. No nĩ ũkoretwo mumĩte na bathi ĩyo ya nĩ aragũcaria na thimũ. Ĩĩ tondũ namba ya mũciari rĩngĩ mũndũ nĩ akaramaga. Ĩĩ nĩ arĩa ahũrĩra. Akwĩrire atĩa? Okay. Rĩu ahũrĩra anjĩrire njera ĩrĩa nene nayo nĩ ĩrĩa ndĩmũigĩte ngoro-inĩ, tondũ ndaregire kũmũrekera. No amũririe kũrĩa arĩ atĩ no atirĩcwo. Ndirĩ ndahota kũmenya kũrĩa arĩ, no nĩ ndamwĩrire angĩkona ihinda na akorwo ena kĩrĩa, akorwo ena kĩrĩa kwĩrira thĩinĩ wake, ti kwaria o ũguo, akorwo nĩ erirĩte biũ na one nĩ ehirie rĩ, angĩkanjetha nĩngamwethera kahinda. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno no forgiveness. Ũngĩtara mehia marĩa Christ atũrekeire nĩ maritũ tondũ ona ũragani nĩ ake. Ĩtiguo? Na once you confess mehia maku rĩ, mũndũ nĩ arekagĩrwo. Nĩ ũiguaga tũngĩmũrekera piũ piũ piũ. Kũrĩ ihinda rĩkinyaga ngaigua kũmũrekera, na rĩrĩa rĩngĩ ngaigua ndĩna bitterness ndĩ ta mũndũ. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, niĩ nĩ ndagĩire thĩna mũingĩ mũno eka ũguo ekire, na arĩ ngoro yakwa nĩ ndamwĩraga thiri ciakwa ciothe. Ta rĩu nĩ kĩrĩa stroke nĩ yangũthire mwena ũyũ. Sorry, sorry. Ona guoko gũkũ gũikara ta rĩu ona ngĩũka ngomeretie ndawa. Nĩ maũndũ itarĩ namo. Arabu tena gũikaraga ndĩhithĩte, na niĩ ndĩ mũndũ wĩ kĩo, na Ngai nĩ arathimaga wĩra kaũndũ ndanjia. Rĩu ta hĩndĩ ta ĩyo ndamenya nĩma na nĩoka kũnjaria rĩ, yambindirwo nyume njũre. Nĩwona? Rĩu ndanjia gwĩciria maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wake ĩ, na ndanjia gwĩciria nĩ mwana wakwa, thaa ingĩ nĩ njiguaga ndĩna bitterness. Ũguo ngoro yaku no nditũ. No nditũ. No angĩkaumbũra anjĩre kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire eke ũguo, na aumbũre na ngoro yake thĩinĩ, nĩngamũrekera. Tondũ he kaũndũ akũhutĩirie hĩndĩ ĩyo muonanirie atĩrĩ he kũndũ aingĩrĩtie. Tiguo? Niĩ ningĩkwĩra ũcio nĩ mwana waku. Andũ ũrĩa meranaga na Ngai. Nĩ angĩrira Ngai no amũrekere na akona muoyo. No amũrekere. Na nĩwe Ngai yaku ya kerĩ, yake ya kerĩ. Tiguo? Ngoro-inĩ yaku nĩ ũiguithĩkaga no mwana waku. Ona yakinyaga handũ ngerira kũmũciara. Ndũngĩrira. Ndĩriraga. Ndigano, ndigano niĩ nĩ ĩrehaga maũndũ matarĩ mega. Ũgakora mwana wao, mwana nĩ athire gwa cũwe, anga mwana nĩ athire gwa sister yaku, na nĩ ega nĩ auntie, but ũrĩa ingĩikara na mwana kuma ke baby class kana play group, twambatanie na mwana ũcio tũrĩ aciari erĩ hamwe. Na ndikiugaga single mothers kana single fathers matirĩ, nĩ mageragia kũruta wĩra mwega, but ndigano rĩ nayo nĩ ĩcangagĩra, nĩ nyonaga nĩ ĩcangagĩra maũndũ matarĩ mega. Na ona handũ he ndigano nĩguo njugaga narĩ korwo na mwagĩtigana rĩ, mũno mũno Gĩkũyũ nĩ nyonaga kaũndũ kau. Tiga kũrekereria mũciari wa mũtumia ciana. Geragia kuona ciana ciaku okorwo wĩ mũthuri ũgoka ũgatara ciana ciaku. Nĩ mwa separate na mamu wao, but geria gũkorwo nĩ ũronekana. Okorwo wĩ mũciari wa mũndũrũme na Gĩkũyũ, geria kuona kahĩĩ gaku nĩ ũrakanacha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Geria tu onokorwo mamu wao nĩ muonie mũtikũhotana, Ũyũ nĩ mwana waku, geria kũmũbuatĩrĩra, geria kũmuonia mwana wa kaĩ aikaraga ũũ, njĩra ciake nĩ ici, geria tu ona igua ndũkwaria na mamu wao. Same case to the mother. Okorwo mwana athiĩ na baba wao, geria tu kuonia mwana ũcio wĩ hau, mwana wa kairĩtu na mwana wa kahĩĩ. You know, reke tũgerie gwĩka co-parenting. Ũndũ ndĩrageria gũthiĩ all around, niona ngaga nguga atĩa. Tarĩria mũciari wĩ harĩa Jane, kũringana na your own experience. Tondũ kwĩ mũciari rĩu wĩ hau, mwana arona indo ta icio, ndaratindanĩrĩra, mwana ũcio nĩ atuire nĩwe ũra command in that house. Ũkaga nginya control ya mwana ũcio. Taria na mũciari. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwarĩria mũciari, niĩ hakwa thaa ingĩ nĩ nginyaga ngeraumu, nĩ tondũ wa ũguo rĩngĩ twatiganire na baba wao na ũyũ akĩregera kũu gwa baba wao. Nĩ ũndũ ũrĩa ndingĩra mũciari o wothe wĩ hau, ona waigua kĩhiko nĩ kĩarema, thiĩ na ciana ciaku na ndũgetĩkĩre cigũ control ciugage atĩ niĩ ngũtigwo gũkũ. Rũgama ta mũciari na ũthiĩ na ciana ciaku, tondũ niĩ nyonaga maũndũ maya mothe Jose aingĩrire thĩinĩ wamo nĩ ũndũ wa ũguo rĩngĩ ndamũtigire, na ndiahotaga kũmũ monitor ũrĩa areka. Na arabu tena ũhoro wa TV na video, mũikare mũrĩ maitho, tondũ icio nĩcio ningĩ irathũkia ciana mũno. Ona thimũ ndendaga kũmenya mwana waku nĩkĩ arerorera hau thimũ-inĩ. Wĩ ta mũciari, wendage kũmenya nĩkĩ arerorera thimũ-inĩ, na wona video arekĩra ũguo we thamiri yaku ĩkarega na ngoro yaku ĩkarega, ingĩkũhoya ũmũkanie kũrĩ tene. Thank you. Hihi Jose no acemanie na video ĩno? Ndũngĩaga ciugo cia kwarĩria Jose? No athiĩ ũguo agũkore ũyũ nĩ mamu na igona he handũ tu, no athiĩ ũguo ahiũke akorane nawe, ũkũmwĩra atĩa? Rora kamera ĩrĩa. Okay. Niĩ Jose nĩ ndigagwo ũrĩa ingĩkwĩra, tondũ Ngai aheire we ndĩ mũnini mũno, na nĩ ndakenire mũno, tondũ we nĩwe irigithathi rĩakwa, na nĩ irigithathi nĩ rĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũciari, na nĩ ndigagwo nĩkĩĩ gĩakũingĩrĩirie wĩke ũguo wekire. Thaa ingĩ nĩ ndĩyũragia ciũria nyingĩ na ngaga nginya anja, tondũ ona kaba onokorwo nĩ kũrĩ kũndũ waingĩririo kaba ũngĩokire ũnjĩre, nĩ ingĩamenyire ũrĩa ingĩagũteithirie. Tena no ũkorwo niĩ kũrĩ ũndũ ndahĩtirie naguo, no no Ngai ũĩ. No ndĩ ta mũciari wanyu onawe nĩ ũngĩarorire tu nĩ ndagũciarire na ndiagũteire na ngĩkuongithia. Kĩu gĩtũmi tu nĩkĩo gĩatũmire onawe ũnjiguĩre tha. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ingiuga, ndiũĩ ngoro yaku ũrĩa thaa ici ĩhuana. Na no ngwĩre niĩ bado ndingĩtharia hakiri-inĩ njuge atĩ we ndũrĩ mwana wakwa, tondũ nginya matu-inĩ nĩ kũĩkaine we wĩ mwana wakwa, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ wone mamu wanyu, niĩ no niĩ mamu wanyu. So niĩ angĩkorwo nĩ wonete nĩ wahĩtirie, niĩ no ngũrekere, na no hoe Ngai mũno anyũmbĩre ngoro ĩngĩ ya gũkũrekera. Na no ngũhoere mũtũrĩre waku ũgarũrũke na ũgarũrũke kaimana. Ngai agũteithĩtie wende Ngai na ũmwĩtigĩre, ũguo noguo ingĩkwĩra tu. Thank you. Thank you so much. Thank you. Ngwĩrire ona Christ nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na tũtingiuga tũtiĩhagia. Ithuĩ nĩ tũkũgeria ũrĩa tũkuona mwanake ũcio. Ngai nĩ egũtũteithia. Jane, tũikare thĩ na mwanake ũcio twaranĩrie nĩgetha muohorane ngoro. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuohorana ngoro, ũmũhe kĩrathimo nĩgetha agĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mwanake ũcio angĩkagĩa na mũirĩtu rĩ, agatwarĩra mamu wao. No niĩ. No anga nĩwagĩire kana kangĩ thutha ũcio? Ndĩ na kana kangĩ ga kahĩĩ. Ah, how old is he? Ke sawa, karenderea wega, kena mĩaka, karaindi karakinyirie mĩaka ĩna April. Okay. Wow. Wow, nona Ngai nĩ akwendete. Biũ. Niĩ ndĩrenda o mũrekanĩre. O ta ũrĩa njugire hau kĩambĩrĩria, to nginya mũikare nyũmba ĩmwe, kũrekania ngoro nĩgetha nake mũtũrĩre ũmwagĩrĩre, aherere Ngai wake o kũrĩa magaitanĩrĩra na Ngai wake. Ĩtiguo? No nginya tũkĩmenye hihi tũcĩra tũrĩa agerete angĩgakinya hau. Ĩtiguo? Ngai nĩ egũtũteithia. Niĩ ndirĩ na kĩũria kĩngĩ. Nĩ ndirĩ ndeka show ta ĩno, nĩ ndaritũhĩrwo mũno. Nĩ ndaritũhĩrwo mũno. But it is well. Asante. Tũkĩambia nĩ twaikarire na harĩa na twaria mũno na kuma kũritũ. Kuma kũritũ ona ndikuona ta tũkũhota gwĩka show ĩno, no Ngai nĩ atũteithia. Nĩ gũkwagĩra. Asante. Ngai ũcio ũkũhete hinya kĩũndũ-inĩ kĩu kuma rĩrĩa gĩakũgũthire ũguo. Ngai ũcio ũkũhete muoyo. Ndagũtigĩte. Nĩguo. Ona kana kau kangĩ gakũre wega. Amen. Na kanenehe. Amen. Na akorwo mwana wa kĩrathimo. Amen. Mũtũrĩre-inĩ waku. Tiguo? Mwĩrori ndĩrona hau nĩho twakinyia mũthia na tũkũgeria tũngĩhota tũbuatĩrĩre tuone kana no tuone mwanake ũcio ũretwo Jose, tũikare thĩ nake twarie, you know, twarie nake. Tũtikũjanji mũndũ ona ũmwe haha. Koguo ũngĩandĩka comment yaku ũmenyerere, menyerera ngoro ĩno nĩ tondũ nĩ ngoro ngũthangũthe, nĩ ngoro mondekangu we. Koguo mind your comment. This is our sister. Ta tua nĩwe ũgereire kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ. Ona nĩ ũngĩkinyĩte haha. It is by the grace of God. Ngai akahe Jane hinya nginya wa gũka kuga atĩ ona gũtarĩria ũrĩa gwathire. Niĩ ũyũ nĩ Ngai mũnene. Nĩ aheire rũgano rũu na ndarĩra mũno. Tondũ ndĩ mũndũ. We have emotions. So, hau nĩho twakinyia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane. We are out. We love you.